Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni akumenyereire na agagutithia na thayo, na ni ndi na thayo wa Ngai na ngatithia thayo na gikeno ciumaga kuri Ngai tondu niwe mwene hinya na niwe mwene uhoti. Twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai na njitagwo Bishop John Githire, na twiho nigetha tutungate Ngai uria watwitire na twarie uhoro wa thamaki wa Ngai witu na twarie uhoro wa nene wa Ngai witu na tutegwitigira na tutekumaka ni undu ona uriku na tuwe Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni njui nawe ni watinda na thayo na ni watinda umenyereirwo ni Ngai. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV o haria uratunyitira uri. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega, na ni wega gukorwo wi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini tondu niguo Ngai witu atwihokeire nie nawe, wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu na wi mwana munyinyi, wi thiini wa kigongona giki kia mahoya ma hwaini, na nitwetereire kuona hinya na unene wa Ngai no torania wa Ngai witu uria utari na uria uhana. Nituthiite wega na tutaneka undu ona umwe munene twambe tuingire ihoya-ini twire Ngai witu aturirikane na tuhotanire maundu-ini mothe, ni tondu Ngai witu twamuhoya ni iguaga, twamuria kiuria ni atucokagiria na mahinda maria twaranaria nake ni etikagira gututhikiriria. Rekei tuhoye. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe, twahoya Ngai kigongona kiama kuiguirirwo tha niwe. Ithuĩ tũrĩ andũ aku no tũtiĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, tũtikũgocithagia na tũtigũtĩithagia, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, nĩ tũretĩkĩra tũrĩhia, tũrĩ andũ matagĩrĩire gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na twetĩkia hinya wa Jesu witũ nĩ mũingĩ, na Ngai kigongona kia matu-inĩ nĩ ũtũhotanĩire na nĩtwĩkĩte maũndũ mega. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kigongona gĩa Theophilus TV. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũgĩtũhotanĩra, ona ũgĩtũma Ngai kigongona kia matu-inĩ hinya waku wonekane. Kĩrĩa tũgũtheria tuĩka wa gũtũthereria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, kĩrĩa tũkwamũra tuĩka wa gũtwamũrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthamaki mũnene wa nene, kĩrĩa tũkuohora tuĩka wa kuohora nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndakwambararia muno na ndagũtĩa na ndagũkumia na ndagũtũgĩria muno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, na hinya wothe nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mathaa-inĩ maya mũthamaki wa thamaki, no twarane hamwe na ithuĩ, tũthomithie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, aya mehokekete nĩ tondũ wa ũtungata wa mahoya ma hwainĩ, aya mehokekete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtwĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nĩ tondũ wa gũtwenda ona tũtegũgũ Ngai kigongona kĩama ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambanĩrĩria twagũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo, tũrute arĩ we no tũthomithie arĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Boya Ngai, nani dugata.
gasiga kari na mwaki na konde gasinaga thi yothe gathira ukena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana ũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Amen, amen. Nĩ rwĩmbo rwega gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ tũrambĩrĩirie ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4, na nĩ kũrĩ na programs ingĩ irathiĩ na mbere kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara. Ngakorwo nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na tũgathiĩ na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa kĩrarehwo nĩ Reverend Rachel, na tũgakorwo na program ya madam ũciaretwo te Mwathani Ngai wa Isiraeli ndũndirikane. We program icio ciĩkuo ndia-inĩ ndikũ cia gũthathaiya, na no tũrĩ na wengĩ nĩ nyandĩkĩrwo haha nĩgetha ndirikane. Maũndũ nĩ maingĩ anga ndĩrariganĩrwo mũno, no Ngai witũ no mũtugi na Nyambura wa Kariũki, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ikũingĩra mũtwe ciothe, program icio nĩ ikũingĩra mũtwe ciothe, na nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũracinyitana, nĩ mũraciririkana, na nĩ tũthiĩte wega na no tuonete hinya na ũnene wa Ngai. Kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ tũkuongerera, tũgũthiĩ tuongereire, tondũ wendi witũ nĩ gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai mathaa marĩ mothe, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũtuga na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mwathani ona Wangũi wa Kahũa ĩni hana Wambũi-nĩ thengio areta Wangũi wa Kahũa ararehe program ĩrĩkũ rĩu nĩ inyuĩ mwĩ kĩgeranio, na nĩ niĩ headmaster ũguo nĩ ndĩramwĩkithia kĩgerio mũtigecirie ndiũĩ. Nĩ mwarimũ ndetĩkagĩra kũhotwo nĩ ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Jane Kahũa, yes, Ngai akũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa program icio mwĩ nacio, na no tũgũthiĩ na mbere na kuongerera ũrĩa ũngĩ Ngai witũ egũtũteithia na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ egũtũhotanĩra. Na Reverend Rachel nĩ atũrathimire na tablet kĩgongona-inĩ. Ngai akũrathime Reverend Rachel. Katiyo ĩtagwo tablet ĩno, tũgathoma message cia WhatsApp kũgerera namba-inĩ ĩrĩa ya 0750 237 ũguo message neno ĩhingũragĩrwo kũnjenga. Ici mwandigĩra haha mũgũkora nĩ nyandĩkĩre na karamu, ũguo nĩ wega mũhingũrĩre. Nĩ ndageria, okay good, ndinora mũno. Nĩ mandĩrĩo mbere onaniĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũ-stabilize. Tũgũthiĩ kahora na tũtikwĩgũmĩra. Mwathani arogocwo. Mĩrĩ Wambũi nake nĩ anjĩrĩire ngĩretwo ndia-inĩ ndiku ĩni cia gũthathaiya Mwathani, nayo ĩrarehwo nũ? Bwana asifiwe. Nakĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrarehwo nũ? Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩrarehwo nũ? Inyuĩ mũngĩkithio interview ya Theophilus TV mũngĩoywo rũcinĩ, tondũ gatagatĩ-inĩ ka session ciothe mũndũ ekithagio interview ya program ũrĩa ithiaga ibuatanĩte kĩa inde mũiyĩre thiri. Ũngĩgathiĩ kũria wĩra Theophilus TV kana Theophilus FM, korwo wĩna program cia ũrĩa mathiaga ũkori rũcinĩ nginya thaa cigana ũna, nĩyo interview.
gukoragwo na ki urohetia uge gukoragwo na dia-ini thiku cia guthathaia ugwaga hau na nduthekagio Margaret Wangari tiga guthekerera miaka ĩrĩa ndĩnayo no ũrĩkinyia tayo na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ arathime ndungata icio arĩ othe marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Nyambura wa Kariuki na Jane Kahũai na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wega na nĩ wega nĩ tondũ wa introduction ĩrĩa akoretwo agĩka airĩtu acio na arameka twĩ hamwe ũguo wanjaga tiuga eciria atĩ ndĩho mũno no nĩ wakĩmenya mũthuri nĩ wakumagaranga haha na harĩa na twana twĩna tũingĩ na Ngai nĩ mwĩhokeku ũmũthĩ nĩ ndatinda njatha-inĩ na ira ndĩratindĩte o kanitha-inĩ njatha-inĩ na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa mawĩra marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie no tungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie ndĩrakinya kũu 6:30 ngagĩa na ihoya tukagĩa na mahoya tukahoya na andũ aingĩ arĩa marahũra thimũ mabũrũri ma nanja na ngetĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe so ũguo kuma 6 ndarĩkia rũcinĩ ndingĩkoma ndĩrathiĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ tondũ nĩ tũrakorwo twĩna appointment na andũ maigana ũna tugathiĩ tukahoera kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte nĩgetha tũkeherera acio angĩ magoka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV gatagatĩ-inĩ ka mahoya mothe tũhoete nĩ ndĩragoca Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe tũkoretwo tũkĩaranĩria nao nĩ ndĩragoca Ngai na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa twĩtĩkĩtie Ngai nĩekĩte ngagoca Ngai nĩ tondũ wamo na nĩ tondũ wa ũtugi wamo mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha rĩu tũkĩrĩ programu-inĩ itũ ya kaigana ya kana tũrĩkĩrĩrie mũthenya no tũrathiĩ kahora Margaret Kiroesh rĩu twatigie nĩwe tũgwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩo twĩre programu ĩrĩkũ gũtũrehera no menye ũrĩkiumaga Mombatha ũgoka ihenya ũgacoka mwena Margaret Aston mwĩbange Mombatha nĩ kwahũthire rĩu na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na gũtirĩ ũndũ ũkũrema Ngai na nĩ ndĩretĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ mwathani arogocwo mũno gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ tũgũthaitha Ngai mũno atũhotithie kũũruta na atũhotithie kũũruta tũkenete tondũ ũngĩtuĩka wa kũnugunaga nĩ wĩra ona ũtuĩkage wa kũnegena nĩ wĩra ona kĩrĩa ũrĩonaga wĩra-inĩ ũcio rĩ gĩtingĩhota gũgũteithia mwathani arogocwo mũno na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩgetha wĩra ũcio ũkinye haha ũkinyĩte rĩ niwe Margaret Kiroesh niwe Teresa Muchume niwe Nimũ Nderitu niwe Margaret Wairimu na Dorcas Gitau na andũ arĩa angĩ othe Ngai ehokeire ũguo rĩ ũkiuga kĩgongona gĩkĩ nĩ gitũ rĩ na nĩ ra claim anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rĩ ndĩngĩaga gũkũbĩba ndakwĩra ndĩngĩaga gũkũbĩba na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtie ũbĩbwo nĩ andũ arĩa mũrĩ a ũthamaki ũmwe nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte twĩkanagĩrĩre mũno na ĩyo nĩ thiri ndĩrakũhe na makĩria twĩkagĩrĩre arĩa marĩ a ũthamaki witũ mwathani arogocwo angĩkorwo tũkĩrĩ ũthamaki-inĩ ũmwe rĩ tũrĩ kaunti-inĩ ĩmwe ya Theophilus TV tondũ nĩyo kaunti itũ rĩ kĩrĩa ũgũkĩrĩmu thĩinĩ wa kĩgongona nĩ ũkuona no ndũgakĩrĩmu moko matheri ndũkoige wĩ haha na ndũhandĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ndũkoige wĩ haha na ndũhandĩte sacrifice yaku ndũrĩ kĩndũ ũhandĩte ndũngĩgetha mkono mtupu haurambui ũguo nĩguo na kũrĩa moigaga andũ athweri ona ũthamaki-inĩ wa Ngai mũndũ agethaga kũrĩa ahandĩte mwathani arogocwo na ngiugaga ũguo atuĩka nĩ ndĩratuĩka mũkari no na githĩ ti wega kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa Esther Karanja nĩgetha mũikare mũmenyete Bwana asifiwe sana na tondũ na reke ngwĩre rĩu nĩ tũinire rwĩmbo-inĩ rũrĩa rweragwo atĩrĩrĩ atĩ moko matherithie o ũguo ndũnge mũkũri wakwa ndimenyaga nĩ revelation ĩrĩkũ mũndũ ũcio arĩ nayo no tũtigũkĩrũgweta mũno no rwĩmbo na tũtirĩ na thĩna naruo no nĩ tũkũgarũrĩra na ti rĩrĩa twainaga atĩrĩrĩ kanitha-inĩ atĩ mbia na mbũri na ng'ombe itirĩ na bata ciĩna bata tondũ wĩra ũyũ ũrũgamĩtio haha nĩ hinya wa Ngai no ngĩthoma thĩinĩ wa Kũherethu 10 nĩ yugĩte money is everything na tondũ mbeca iratuo everything ndũgacitue Ngai mwathani arogocwo ndũgacitue hinya waku
ndugacitue mwihoko waku ni irute ni ciaku ng'ondu icio hetwo ni Ngai cirute wira wa kugocithia Jehova. You are just a soap steward. Manage kiria Ngai witu akunengerete na kiria Ngai witu akwihokeire kimugocithie. Mwathani arogocwo muno. Twithiini wa ibuku ria Danieli na nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũngenirie mũno wa kuma itũra ria Laikipia na twĩroragĩra online anjĩra nĩ ndĩramakire mũno tondũ ndĩrerora mwĩrĩ wakwa ndiroĩ nĩ igunyũ thiaga nguĩte ndiroĩ nĩ igunyũ thiaga nguĩte mwĩrĩ na nĩguo ndĩmwĩtĩi ndanakiuga nĩ mwĩtĩi nĩ kwaria rĩu tũraria na nĩguo ndĩmwĩtĩi na nĩguo ndĩyonaga ndiramenyete atĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũihũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri na makirie mũno ndarigua atĩrĩrĩ kiugo kĩu nĩ tũgĩthomangĩte atĩ ndarĩ akĩigua na ndarĩ agĩthoma. Mwathani arogocwo mũno no ndakiuga atĩrĩrĩ nĩ wega tondũ tũtithiranĩtie Biblia ona ithuĩ na tũtimĩmenyete yothe nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũgĩthomithagio kahora kahora nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ wega ngũririkanio rĩngĩ thĩinĩ wa Ayubu 7 nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na nĩho tũrarutire kiugo kĩu rĩrĩa Ayubu aririe akiuga ũhoro wa mwĩrĩ wake akiuga ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũguo ona wona tũgĩtĩa tũretĩa tũkĩmenyaga no igunyũ na ngũmba cia tĩri na ngũmba cia tĩri ndiĩ kana nĩ ngũmba cia tĩri nĩ kĩ ndiĩ kana nĩ kwanyu nĩ kwarĩ mũthwa kwanyu nĩ kwarĩ mũthwa mũndũ gwĩtwo Mwangi Njoki nĩ kwarĩ Njoki Rahabu kwanyu nĩ kwarĩ mũthwa Mary Nelson kwanyu nĩ kwarĩ mũthwa. Ngai witũ amũteithie mũno na amũririkane mũkĩenjera mũthwa rĩ nĩgetha ũkinyĩre queen wa mũthwa rĩ nĩ harĩ tũkũmba tũkorwo twĩigĩte ũguo twa tĩri ũgakora kau nĩ ta kanyũmba kamwe gake gakarĩka ũkĩenjera haha ningĩ ũkoya kangĩ ona no ũkoya ũguo ũkaiga handũ kando na mũthwa ũkoragwo na moko mũthaka korwo mũthwa nĩguo ũtũcoragĩra nyũmba nyũmba iria ingĩakagwo thĩ gũtirĩ nyamũ icoraga tĩri-inĩ wega ta mũthwa na nĩkĩo ngũmba icio cia tĩri ciririkanagwo nginya nĩ maandĩko na ciririkanagwo nginya ona ũngĩenjera mũthwa biũ na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ nĩ ũkoragwo na wakaga na tũmata tũnini ũgakora karĩma kahana ũndũ bani kau nĩko gakũmba kamwe ga tĩri kaũndũ kangĩ ningĩ kahana kangĩ gaikũrũkĩrĩire na gakoragwo wahihinya ũkaigua nĩ komũ ũkarigwo atĩrĩrĩ ona ndoro ĩno yatukanĩrio rĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ mũ understand na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona ithuĩ mĩrĩ ĩno itũ iyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri na tũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa tũtirĩ na ihinda rĩa kwĩyambararia na tũtirĩ na ihinda rĩa kwĩyona. Mwathani arogocwo. No tũthiĩte na mbere wega no ũrutani wa Danieli na nĩ harĩ ona mwanake ũmwe mũrata wakwa mũno ũngenirie mũno ndĩmũĩ na thimũ ti atĩ ndĩmũĩ ona kũmuona twaragio na thimũ na anjĩrire kwenda kwaria na thimũ anjĩrire ũhoro ũcio wa Danieli nĩ ũramũritũhĩire mũno mũthenya wa ira na ndakĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ arataũkirwo atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩaka 70 nĩ awĩiguaga no ndamenyete nĩ wagwetirwo nĩ Danieli na ndamenyete nĩ Ngai wathĩte mũndũ gwĩtwo Jeremia ũhoro wa Jerusalemu ũrĩa etariĩ na ũrĩa gũikara na ũrĩa rĩkwanangwo itũra rĩu na ndaramenyete atĩrĩrĩ atĩ nginya na thĩnjĩri Ngai nĩ matahirwo. Rĩu gũkĩnjĩraga atĩrĩrĩ ndĩramakire nĩ rĩrĩ tondũ athĩnjĩri Ngai a ihinda rĩrĩ matahĩtwo nĩ maũndũ manyinyi mũno matahĩtwo nĩ ngumo matahĩtwo nĩ igweta matahĩtwo nĩ marĩtwa na magatahwo nĩ maũndũ matiganĩte maũndũ manyinyi mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ũguo nĩ wega nĩ ngenaga rĩrĩa mũndũ aranjĩra ũhoro ũcio nĩ ndĩũnyitĩte mũno ũhoro ũcio nĩ ũraingĩra ngoro yakwa mũno ũhoro ũcio nĩ ndĩraũtaũkwo mũno na rĩrĩ na nĩ wega ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Danieli rĩ ĩkinyĩte chapter 12 Negihinya chapter 12 rĩ tareke tũthome Danieli chapter 12 kamũrĩnyi karĩa ka mũico verse 12 tondũ nĩho ĩkinyĩte wambe ũthikĩrĩrie.
gukenari ni uria ugeterera nginya riria matuko magathira 1335 no weri withiire o nginya hindi iria ithiriro rigakinya amu ni ukahuruka na riria matuko macio magathira ukorwo urungie haria utwirirwo hatuike igai riaku nigetha tukinye haha ri tiho turathoma ngwendaga gukuonia uria tuthiete nigetha tukinye haha ri kamaraini ga 13 ri iroiga atiriri no weri withiire nona ni warekererio mwathani arogocwo withiire nginya o hindi iria ithiriro rigakinya amu ni ukahuruka na riria matuko macio magathira ukorwo urungie haria utwirirwo hatuike igai riaku ni haria utwirirwo hatuike igai riaku mwathani arogocwo uguo gatagati-ini ka maundu mothe ri uhoro uyu no ukuhutha na no ukwagirira mundu na mwari wa ithe witu tondu ni hari na haria utwirirwo nawe ni hari na haria witwirire hatuike igai riaku uguo ndenda gukomiriria ngwire ati ndugakiguoyohe muno tondu matua me moko-ini maku ndugakiguoyohe muno tondu uturo uyu uri wi moko-ini maku watua itua ria kurugama uthamaki-ini wa nduma ukurugama uthamaki-ini wa nduma watua itua ria kurugama uthamaki-ini wa Ngai mutura muoyo ukurugama itua-ini ria uthamaki wa Ngai mutura muoyo ithiriro tondu ni gukinya rirakinya haha riugite rigakinya no riu dalili iria ciekuo ri ni tugwetha maundu maria matumite tumenye prophecy ni kuhinga irahinga maundu maria maratuma tumenye urathi ni kuhinga urahinga na ni ngukuguuriria thiringu iri atiriri na haha unyite wega na undirikanie no hau ni tukiuga turikiririe ibuku ria Danieli tukiuga turikiririe ibuku ria kuguuririo na mabuku maigana na ma anabii muno ni tuthomete horo wa Ezekiel Sekaria ni tuthomete horo wa Jeremia hanini ni tuthomete horo wa Deuteronomy 28 na hari gune waririkana tukiuga turikiririe nginya no horo wa Hosea na maria mangiri ni ngukuhe thiri cia riri na ni ukwandika handu no horo cio ugukorwo muno uingihite thiini wa New Testament na Timotheo ni aritio horo cio muno na thii kana Timotheo ni ri wa mbere na wa keri mwathani arogocwo ni tugukorwo tugitara nawe nie nawe tumenye atiriri ni morathi maigana mahingite na mambiriirie kuhinga ri na ni maigana we utaukitwo kamenya ni urathi urahinga na ni maigana utataukitwo na nie nigetha ngwire atiriri na tigutua ndiratua maria nyonete mahingite ri mahingite maigana na riu uri utigarite ri matigarite maigana tumenye kana matigarite meri kana utigarite omwe kana hatiri ugitigarite gutiri urathi ukihingite iyo ni thiri gukorwo ithiini muno nigetha utaukwo no menye nigetha wona kaundu ri ugatiga kwenda ugatiga gutua no kaundu ga kawaida mwathani arogocwo kaundu karia wona ugatiga gutua no kaundu ga kawaida ukamenya gatiriri mandiko manari moigite undu muna undu ucio ndaurohora ri niguo andu moigaga ndona wina Ngai munene na ni hindi andu mareciria makanyitithania maundu maria marekika na kiugo kia Ngai haiya mandiko ni maregete undu muna na undu ucio ni wekika haiya ni kiugo ni urathi urahinga andu aingi na matiuga ni urathi urahinga mboiga ni thi irathira si ni guthira irathira mwathani arogocwo muno so uguo ni tugutara wona tukirikiriria maundu ma mothe to no nginya tukihera ibuku-ini ria Danieli no nginya tukihera ibuku-ini ria kuguuririo na no nginya tukiume thiini wa mabuku-ini ma anabii aria maritie muno uhoro na tutikwamba kwaria ihinda riri uhoro wa guciarwo kwa Jesu Kristo mwathani arogocwo ni uhoro wa guka kwa Jesu Kristo wona tukirikiriria ri ni tugaikara thi nawe ngwire oya karamu mwathani arogocwo ni kuonekete undu muna humburia thiini wa ibuku ria Timotheo wa mbere kana Timotheo wa keri ni kuonekete undu muna humburia thiini wa ibuku ria Mathayo thiini wa ibuku ria Mathayo 90 ni kuonekete undu muna thiini wa bururi-ini ona thiini wa thi ngima humburia thiini wa ibuku ria Hosea chapter fulani mwathani arogocwo ni kuonekete undu muna Bwana asifiwe morathi ni maingi tutikikihota kumatara mothe no ni hari maria makiri meja
Bwana asifiwe sana. Na mahingite na maingi mamo tukaga gutaukwo ati ni morathi marahinga. Njika nĩ tũiguanĩra hau ari na ithe witũ. Na mbara ĩrĩa ĩtigarĩte nditũ mũno rĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mothamaki merĩ. Mugendi wa gatatũ nĩ gũkorwo na mbara nditũ mũno gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki wa kanitha. Tũiguanĩre mũno hau no nyite mũno na hau andũ aingĩ manjĩraga matiendaga ngĩaria. Nimetigiraga ona makona ta magiuma woro-inĩ ndukambe kuma reke ndĩkie kabaume twarĩkia tũkũrĩkia thaa 4 mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa kanitha rĩ ndũkanyite nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo, tondũ ũthamaki wa kanitha nĩ ũtukanĩte, makanitha nĩ matukanĩte na gũtirĩ hĩndĩ marĩ maratuĩka kĩndũ kĩmwe. No Jesu Kristo ũrĩa tũhunjagia rĩ nĩ ũmwe. Mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ tofauti. Bwana asifiwe sana. No Jesu ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũyũ. Ndika nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũthamaki ũcio ũngĩ rĩ nĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũthamaki wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũhatagĩrĩria makanitha na nĩ ũhatagĩrĩria athĩnjĩri Ngai. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo mahinda marĩa aciarirwo okire akĩeheria ũthĩnjĩri, na rĩrĩa kwamenyekire nĩeheria ũthĩnjĩri agĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩkĩo arĩo mamũnyitire makĩmũneana kũrĩ athamaki a thĩ. Rĩu haha nĩ tũkũgĩa na difference ya kũmenya atĩrĩrĩ anengeranĩrwo kũrĩ athamaki a thĩ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ tũkĩaria ma Jesu githĩ ndakĩrĩ mũhunjia, reke tũmwĩte mũhunjia, githĩ ndarĩ mwana wa Ngai, agĩrĩire kũnengeranwo kũcira wake wagĩrĩire gũtuĩrwo kũ? No tondũ worathi ũrĩa warathĩtwo nĩ anabii na maũndũ marĩa thĩ yatuĩrĩirwo igũrũ rĩkĩona nĩ wega rĩkũre thĩ ũkombo-inĩ na kũgerera thakame-inĩ ya mũriũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe. Oka gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda rĩ akĩrutũrũrwo nĩ arĩa marangagĩra mũgũnda ũyũ wa Ngai ithe, akĩrutũrũrwo nĩ arĩa matuĩtwo arĩithi na nĩo athĩnjĩri Ngai, makĩmuoya makĩmũtwara kũrĩ Pilato, makĩmũtwara kũrĩ athamaki a thĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ ngĩthitangwo kũrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, batie gũthitangwo kũrĩ mabishofu marĩa mangĩ, kana batie gũthitangwo kũrĩ mũthamaki wa bũrũri, kana kũrĩ mũnyinyi wa mũthamaki wa bũrũri. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ gũkoragwo na ngucanio na thirikari na kanitha yambĩrĩirie tene. Tũmenye atĩrĩrĩ nĩ harĩ maũndũ mangĩ me thĩinĩ mũno tũkwaria na tũkũrutwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na gũtirĩ ũndũ niĩ ndiandĩkĩte ibuku no ngandĩrĩandĩka. Na no nyandĩkire rĩa biography ya Githiris. No for the time being ketwambe tũthome rĩrĩ twandĩkĩirwo rĩrĩ ũhoro ũyũ wekĩrirwo thĩinĩ wa ngoro ya mwandĩki nĩ Ngai. Twambe tũthome rĩrĩ na ndĩroiga marĩa mandĩkĩtwo nĩ moru, nĩ mega mũno tondũ mũndũ andĩkaga kũringana na revelation yake, na no twage kũrũmĩrĩra revelation yaku, tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na hau ndikuga study to be corrected. Bwana asifiwe sana. Haha niho tũkũrũgamĩra na niho tũgũikara na niho tũgũkorwo tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha tũgĩkinyĩrĩra ũhoro wa ũthamaki rĩ, ngwĩciria nĩ wambĩrĩria rĩu kũhingũka maitho wone ũthamaki ũyũ ũranagia kĩ. Ũthamaki wa kanitha rĩ na ũthamaki wa arĩithi rĩ na ũthamaki wa thĩ rĩ ũranagia kĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ hokĩte ũrathiĩ ũkahinga gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki ũrĩa ũrathana na ũthamaki wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Eni tumenye atĩrĩrĩ Isaia arĩtie atĩa, Jeremia arĩtie atĩa, na tũcoke tũthome ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Amosi oigĩte atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ithuothe tũ understand na tũkorwo twĩ level-inĩ ĩmwe na tũkorwo tũgĩthiĩ wega ũrutani rũrĩa Ngai atũhete. Ũguo rĩ ndamba gũcoka na haha Danieli 12 nĩgetha ngomĩrĩrie ndũgakĩae gũkĩũra na ndũkae kũra kanitha ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ kũrĩ maranjĩraga atĩrĩrĩ niĩ manjiguaga guoya, nyonaga wahumbũria Danieli ngamaka, tondũ ndiũĩ rĩu ningĩ Danieli gũcoka one kĩoneki kĩngĩ kĩrĩkũ. Angĩ atĩ na maticokaga gũthoma makinyagia hau twakinyia na ngakĩona no wega mageterera, tondũ atĩ na mathoma rĩ matie understand na matiĩnyita. No ĩtĩkia atĩrĩrĩ
no unyite na no umenye utauriirwo ni roho mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Uguo ni tugutara, ni tugikara thi tutare nawe maundu maria meje, na tutigutara undu utari thiini wa Biblia urathi umwe wa maria mahingite. Tugutara maria mari thiini wa kiugo kia Ngai. Ni kwiritwo undu munai, ni ibuku rinai, tareke tuthome. Undu ucio ni wonete na maitho maku, ni uiguite na matu maku. Uguo tumenye atiriri, tondu Jesu Kristo oririe atiriri ni arutwo ake, agacoka ri akiuga riria mukona ndamerire. Uguo andu amena maitho ni maheo maitho ma kuona maundu matari ma kawaida. Tau no ngiko guko gwakwa, tari wairu mwakwa ni andehera karia haha, na ni thengi wairu Ngai akurathime. Ni andehera karia haha na tukangi. Ni ndona. Ukiingira thiini wa nyumba-ini ya mundu ri, ritho riria gukorora ri, ni ugutaukwo kana ni wamukirwo kundu kana ndunamukirwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngenda kuga atiriri, maitho ni mahingurirwo ni Jesu Kristo. Maitho maitu ni mahingurirwo ni uthamaki wa Ngai, na uthamaki wa Ngai wahingura maitho maitu, arutwo merirwo riria mukona una nona hindi iyo mukamenya uthamaki wakwa ni ukuhiriirie. Ni hari kindu kingi kiahingurirwo tutoi na tutahuthagira riria mukaigua. Matu ni mahingurirwo. Uguo matu maya ni maiguite. Bwana asifiwe sana. Ukaigua ukamaka, hindi iyo mukamenya uthamaki wakwa ni ukuhiriirie. Ni hari mugendi wa gatatu ngoro eno, tondu niwe tuaga cire kamaka. Nima ni tweritwo, ni twaiguire, ni tuonete. Bwana asifiwe sana. Ngai tu arotuteithia na arotwika maundu mega. Uguo ndukagiage na guoya, na ndukagiage na gwitigira, na ndukagiage na kwirira, na ndugecirie ndukinyaniritie ithimi. Ni ukinyaniritie ithimi ni mundu iritu. Bwana asifiwe. Tigona no haria tari rarehe kaburu na ikigakwa kahinde ya turorete mweri wena ri, ni ukinyaniritie ithimi. Ithimi ni tukinyaniritie Milka Gitau, Njoki Rahabu ni tukinyaniritie ithimi, Itikirai ni tukinyaniritie ithimi. Na turakinyaniria ithimi ni tondu wa riri kugerera kiugo-ini kia Ngai tukona na tukaigua. Uguo maitho ni mahingurirwo, matu ni mahingurirwo, nayo ngoro ri, Bwana asifiwe sana, ni guthugunda maundu mega mohotani wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Twambe tuheo rwimbo nigetha tucoke na haria, na ndaguthomera hanini thiini wa ibuku ria Kamũra-inĩ ga 13, Danieli 12:13. Ndaguthomera hau nigetha wone niri uria rikiriire, nigetha riu at least uge na idea te ona kwaritu hari nindi na matua makwa, ona kumari nindi na matua makwa, na maya matua maku nimo ndirekira hinya. Mwathani arogocwo, nimo ndirekira hinya, matua maku nimo ndirekira hinya, na ndugutua wi wiki, tugutua hamwe nawe, tutue matua tuge atiriri, ithui ni ithui jesi iria ikurugamirira uthamaki wa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru guku mũhuro wa riũa. Nawe wiharirie na wethe kigotoni kiega gia gwikira na guku thutha, ucoke wohe skati wega, tondu iboko ri ni iriruo cia gutua matua mothamaki uriku. Waguthwo kiboko kaga kuigua, na iboko icio ri ithui no tuhote guciigita tuteithitio ni Roho Mũtheru wa Ngai, tondu iboko ni irahuranirwo ni Pilato kiboko kijaga ithano, na gatagati-ini ka iboko icio ithano agani hau no hotuma Mwathani. Ngai turawihokeka, twahota gute muoroto. Nikio wonaga ngithekerera rimwe tondu muhunjia thiaga nyita raini imwe agathia riu ningi kwenda kwambiria kurutana uhoro iboko icio ithano cienjaga. Kiboko kia mbere kia minaga atia ciahurirwo ithano, kiboko kimwe giakwa na njaga ithano. Ni turi thoma uhoro wakio ni thimucorera uria kihana. Ngai witu no mwihokeku. Twambe tuheo rwimbo tucoke na hari uguo thiini wa, na tuheo rwimbo twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, twana tucoke na hari uguo thiini wa Danieli 9, na ni ndaguthomera Kamũra-inĩ ga 13. No weri withiire nginya o hindi ria ithiriro rigeka atia rigakinya, amu ni ukahuruka, na riria matuko macio magathira ukorwo urungi haria utwirirwo hatuike igai riaku, haria tugutwirirwo ariu na ari ithe witu. Ni ithuĩ tukwamua, twamua ni thi tuoe thi
twamua nĩ ũthamaki wa Ngai tuoyo ũthamaki wa Ngai mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ
mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nigetha ciugo ciaku cione ũikaro thĩinĩ witũ atĩ gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marakũrana ũrathi wa mũndũ gwĩtwo Danieli na kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ rwĩmbo rwega na rwĩna Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩtwacoka na hau ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 na nĩ wakĩririkana ira tũrambĩrĩirie na ibuku rĩa Ayubu cigana Ayubu 7 na tũrathoma tũrakinyia harĩa tũrakinyirie na tũraria maũndũ marĩa tũraririe na ira nĩ tũrathomire mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli tũrathoma nginya kamũra-inĩ ga 4 na tũratigĩrĩra mũndũ gwĩtwo Danieli nĩ ambĩrĩria kumbũra mehia make na mehia ma kĩrĩndĩ na akiumbũra mehia macio rĩ nĩ ruo rũrĩa arĩ naruo na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ruo rũrũ nĩ ruo rwatũmire Ngai witũ akaririkana kĩgongona na nĩ ruo rwatũmire gũthaithana gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Danieli nĩkuo kwarĩkĩrĩirie ũhoro wa kuohwo kwa Jerusalemu mĩaka 70. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ga rĩrĩa andũ aya matahanĩirio hamwe na athĩnjĩri Ngai nĩ kwaga kwĩigua, nĩ kwaga kwĩmenya, nĩ kwaga gwĩtaũkwo. Torĩa athĩnjĩri Ngai mũthenya wa ũmũthĩ manatahwo nĩ nyũmba cia mĩtheko, manatahwo nĩ nyũmba cia mathako nĩ tondũ wa rĩtwa igweta na nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na macio rĩ makoragwo marĩ matua ma mũndũ na harĩ ũguo Danieli 12 kamũra-inĩ ga 13 hau ũguo tũrĩkĩrĩirie nĩ matua maku nigetha ũtue matua ma kũrũgama harĩ ũkũrũgama tondũ hau niho ũgũtuĩrĩrwo ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ngakena nĩ kũmenya inyuĩ nĩ mũtuĩte matua mega ma kũrũgama ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na nĩ mũtuĩte matua mega ma gũtuĩria kĩrĩra na gũtirĩ handũ hangĩ kĩrĩra kĩngĩoneka gĩkĩ ti ta kĩtirĩra iria twanaheo cia iheti tirĩra iria cianario ũhoro wacio na kũherethio nĩ arĩtie ũhoro ũcio wa irĩra cia iheti. Mwathani arogocwo mũno. Gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova Jire, Mũriũ na Roho Mũtheru nigetha tũkĩmenye na tũgĩtaũkwo tũhote gũikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũratigĩrĩire mũrũ wa ithe witũ Danieli nĩ ambĩrĩria gũthaithana kamũra-inĩ ga 4 na tũraigua nĩ ahoya na nĩ ambĩrĩria ihoya. Mwathani arogocwo. Na tũraigua nĩ ambĩrĩria kwambararia Ngai na arera Ngai we nĩwe ũhingagia ciĩranĩro, we nĩwe ũhingagia irĩkanĩro Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ Danieli arenda kĩhinge nĩ kĩrĩkũ? Ririkana haha rũgongo rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 2 rĩ nĩ aroiga atĩrĩrĩ atĩ Jehova nĩwe wamenyithirie mũndũ gwĩtwo Jeremia na
uria itura ria Jerusalem rianangikite ririanange mwathani arogocwo uri itura riu ritwikite ria gwithahia uri itura riu rihitie uria uremi wonekanite thiini wa itura riu na nikio ritwikite ria gutahwo tondu Jerusalem ritaragwo riri itura rimwe ria maria matheru na Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu na morathiri andu aria marahingia urathi uria umanite na kuri Ngai twakinya hau ni tuguthoma nginya ona thamaki matirendwo ni thi mwathani arogocwo thinira matahika thinira manyira Bwana asifiwe sana no aria marahingia urathi wo thamaki na kanitha haha unyite muno ni maramukirwo ni thi na makendwo ni thi mwathani arogocwo na ningakwira ndirahuthira kanitha ni tondu waki Ngai witu arogocwo muno gatagati-ini kariria Danieli aroigire na turathomire turaigua ati mundu gwitwo Jeremia amenyithirio ni Ngai kumenyithio ni kuga atia ni kuga atiriri mundu gwitwo Jeremia ni oimagirirwo ni Ngai na iroto na cioneki na giki ni kiroto gia keri kia Danieli kiria turorete kurikio horo wakio kana kumenya horo wakio muno na riu gia keri ni turikitie riri ni ihoya riria Daniel muru ithe itu Danieli ambiriirie kuhoya ni tondu wa maundu maria amenyithitio ni Ngai no ririkane ni aguthukiirwo ni muthuri onire na ndamutaukirwo wega na muthuri ucio niwe wathanire agiatha muraika uria athire na twagwetire muraika ucio ritwa korwo no uririkane na no unyandikire hau akimwira thiu taurire Bwana asifiwe sana na ngikwira muraika ucio ni mundu very senior uthamaki-ini wa Ngai tondu hindi ya mundu gwitwo Sekaria riria atumirwo kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo Sekaria ithe wa Johana agicina igongona kana agicina ufumba Bwana asifiwe sana hindi ya ngwataniro ya afya niguo mamitaga muraika ucio niwe wokire na ndirakwira atiriri muraika uyu nowe woka akora mundu gwitwo Danieli no tanjira atiriri mundu wa kawaida ri no ahote gwatha muraika na muhe wira no mundu uyu rathana no ni Jesus Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tisiko blessed ti Ejo Gabriel no wageria muno Ejo Gabriel ari orefo-ini yo ni araika amwe a aria senior ndona ndoroka sigetoa kigo ni Gabriel sala wa ilimu nawe uga waku Bwana asifiwe sana na nijoe ni mukuririkana yes mere Nelson no iga Gibilaeli watigia hanini wahetia wanyita igire cia mwandiko ucianyita 0.05 uyu nake Monica wothe haya ni anyita 50% tondu ndamwiririe atiriri nigetha mutikahitukage muno ri ni ndiroraga spelling tariu Monica wanja ni iga ni Gibilaeli Monica wothe ni iga ni Gibilaeli nake mere na itera ni iga muraika Gibila kiu ni kindu no ni wageria icio ni igire na nuthu cia mwandiko Ejo Gabriel ni Ejo Gibilaeli muraika Gibilael mwathani arogocwo uguo ni turoraga spelling nigetha mutigakihitũkage kigerio muno gutwike ni mureka ati kindu gitagwo Mwakenya mwathani arogocwo tareke njoke mwena-ini wa fan page Veronica Wanjiku yes no iga ni Gibilaeli Bwana asifiwe sana na nituriroga ukendeka Gibilaeli kana ri andikagwo na ero kana na ara macio mothe ndiroraga piuto no kinyanga make sure ni mwago wa hanini tondu ni muhitukaga ringi ngamaka na Ngai witu no mutugi na ni mwihokeku muraika uyu ri niwe marikania na Danieli ri ni athenga na ni hari na maundu maria era Danieli nake Danieli atigwe wiki ri mandiko maroiga atiriri atigwe wiki ri agitufunyika muno akiigwa ni athinika muno ona akiigwa taringikite iriki na akiririkana maundu maria Jehova munene wa ita amenyithirie mundu gwitwo Jeremiah uhoro wa itura ria Jerusalemu mwathani arogocwo niki gigutuma maithori maitike ma mundu gwitwo Danieli niki gigutuma mundu uyu wa Ngai acae na acakaike muno Bwana asifiwe riu ndirikio ndirakwiriria atiriri twihoya-ini ria Danieli mwathani arogocwo na haha hari ihoya ria mundu wa Ngai ri ni ihoya ria ruo
ni ihoya ria mathina na ni ihoya ria kuhera mehia na mawaganu. Uguo turi ariithi ri ni tubatie ni kuheragira ng'ondu ici cia Ngai mehia na mawaganu mao. Na nitwana thomithio ni ndungata ya Ngai Reverend Rachel uhoro wa ng'ondu ria ciarutagwo cia gutheria na kuohanira mehia. Na ni hari mburi ciakoragwo ihetwo maritwa, inwegetwo Bwana asifiwe sana. Na ni njui maundu macio mothe ni tuthomete na ni tunyitite. Uyu nake ni Danieli. Igongona riria araruta ri ni ria muthemba uriku? Guthinika guku arathinika ni kwa muthemba uriku? Tareke tucokere hanini nigetha andu aya Ngai manyite aria tutarari nao. Na no ndona andu akwa no maracokia, ni ndona ni muthoni akiuga ni muraika Jibilael. Ngenaga muno riria nyonete uguo ni menyaga andu aya twi nao na mti andu akwa gwa kigeranio. Ni ndona Murico Mary Veronica Wajiko ni ndona ni mucoketie. Ngai amurathime muno muno. Na ni turi thoma riri uhora wa araika cia nene, tumenye araika aria major ni aigana na araika aria nene ri ni aigana na metagwo atia. Bwana asifiwe sana. Na ni njui ni tugukena na ni tuku understand. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na tondu Ngai witu ni egutuhe kamweke ari na ari ithe witu, rekagai tutigaceragirwo ni kirathi giki kia mahoya ma hwaini. Tukihoya ni tondu wa mabataro na meririria ma ngoro citu. Tukihoya ni tondu wa andu aria mari na mathina. Rekagai tukahutia kiugo kia Ngai, tugathoma kiugo kia Ngai nigetha gigatuteithia na tukohiga. Ngwendaga atiriri tucokere handu turagwetire uhoro wa riri wa Muisiraeli uria ahugukaga akarorio thio wake ruthingo-ini akonekana ni akinya mwisho. Danieli akinya mwisho. Danieli akinya muthia. Na ndirakuhe example na mundu gwitwo mundu muna watumirwo ndungata ya Ngai imwe munabii wetagwo Isaia agithia kimwira atiri ni mukunjira mundu ucio retagwo athie gae ni egukua. Nathia mukorari tanjira atiriri ona we ngireherwo report ni mundu wa Ngai metha-ini rio riri wirwo ndokai ngwire andike maruai utigire ciana ciaku tondu ni gukura kwa hwaini ungika atia githe ti kumaka ungimaka umuthi ona no uhurwo na mahiga wirwo niwe murogi na niwe musacrificeite ndumiriri ingi itingiheanwo umuthi. Mwathani arogocwo muno. Muguti Steven ni ndona ndika for major prophets. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Riu ri ni hakinya hindi ni mwacokia wega Hezekia na riu spelling muramenyerera inyue gutire handu ngumunitukiria na mahitia nama mirikaguma. Ngai aramurathima muno Maseke Mothana ni modeli to Ngai amurathime muno na Jeni Duati. Ni hakinya handu ha Muisiraeli guthaithanirira ruriri. Ni hakinya handu ha Muisiraeli uyu no menya giki ni kiruka kia muhiriga wa Juda aria matigitwo na ithu tutithomete mandiko mathini wa uhoro ucio wa mundu gwitwo Danieli uria adescribagwo. Bwana asifiwe. Na tini andu aria marinduritwo uguo ari umwe. Mwathani arogocwo muno. Na hau ni turikena muno twakinya hau tumenye Nebukadnezaru atahite ana andu aria mari igweta na andu aria mari ngumo. Mwathani arogocwo na Ngai witu ni egututeithia muno. Ni hakinya handu ha Muisiraeli kurorio thio wake ruthingo-ini na ni ngurugama hanini. Bwana asifiwe sana. Uguo kamera icio mucio operataga ni hakinya handu ha Muisiraeli kurorio thio wake ruthingo-ini. Na rorio thio wake ruthingo-ini ri arorio thio wake ruthingo-ini nigetha ki athaithanirire ariririe. Bwana asifiwe andu aria Ngai amunengerete moko-ini make. Mwathani arogocwo na ndirakuonia wega ndirakwira atiriri na ngwiciria ni twanyitanira kiria kiu ni kirarenga Jose dinamenya niki turarikanira atiriri ari na rinde witu. Muisiraeli angiaroririe uthio ruthingo-ini arorie uthio wake ruthingo-ini uguo ni kuga ni akinya muthia. Hari undu mwe ndirariganirwo ni kumwira na ni nguririkanaga umuthi riria ngwiciragia uhoro wa ruthingo-ini. No ini kigiatuma mundu uyu akinya ha ruthingo-ini iguru ni rimuhingukiire nionirio mundu urathana ataurirwo kiroto ni mundu uyu gwitwo ni mundu gwitwo Jibril ni muraika uyu gwitwo Jibilaeli na anengerwo Jibilaeli ri mundu uyu ndari handu hange angithii ni akinya mwisho. Ona ithuĩ tarĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ
Gatagati-inĩ ka mathĩna marĩa manoneka masupermarket marĩa manahĩa tiga nĩ mamwe andũ mahingagĩrĩrio nĩgetha atĩ matikaiye indo andũ aitũ magakuĩra nakĩo Ngai anĩnĩte masupermarket mamwe nĩ tondũ wa thakame yanaitĩka nĩ tondũ wa mĩaki yanoneka gũgakuĩra andũ thĩinĩ andũ nginya thingo kũhingĩtwo mũrango ũguo atĩ nĩgetha andũ acio matikoime moime na indo ũguo ndũkorie mawĩra mangĩ mathiraga nĩkĩ mawĩra mangĩ mathiraga nĩ tondũ kĩhumo kĩamo nĩ gwatunyanirwo kĩhumo kĩamo nĩ gwaitirwo thakame ona biacara iria cikuo ipikĩte cia supermarket ciaga kũrũgama wega no irĩthira tondũ ingĩ irendia indo fake ingĩ irendia indo irepakĩra na itikinyanĩrĩte ithimi ingĩ marendia indo expired Ngai witũ no tũteithie na twĩke maũndũ mega ũrorage ndĩti mũno ũgĩthiĩ kũgũra indo mũndũ ũcio nĩ akinya haha mũthia na hatirĩ handũ mũrango ũngĩhingũka na hatirĩ ndirica angĩrũgĩra oime nayo na nja nĩgetha rĩrĩ ahote gwĩthara gatagatĩ-inĩ ka mũgambo ũrĩa wokire kuma kũrĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaia wakorire mũndũ ũgwĩtwo mwanjĩretagwo atĩa Ezekiel nĩguo mwanjĩretagwo akomete gĩtanda-inĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩkĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ Ezekiel akomete hau nĩho ndĩrariganĩirwo nĩ kũmwĩra na nĩguo ngwendaga kũmũririkania hatiarĩ presence ya Ngai tondũ thibitarĩ gũtikoragwo presence ya Ngai nĩ gwĩtio ĩtagio uthamaki ũcio nĩ gwĩtwo wĩtagio ũgoka ona tũburi-inĩ ona rĩrĩa mwĩ mathiko-inĩ gũtikoragwo presence ya Ngai tondũ Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ nĩ Ngai wa arĩa me muoyo mwathani arogocwo na hau ũnyite mũno ũguo Ezekiel areherwo ndũmĩrĩri akimenya atĩrĩ na gũkũ ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ na gũkũ ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ no hũgũkire ndorio thiũ wakwa rũthingo-inĩ nĩgetha ndĩrĩre Ngai wa Isiraeli na ndĩrarĩra nĩrĩrĩ ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ ndirarĩra gũgĩkua nĩ ngũgĩkua no gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa mothe ndanakũrutĩra Ngai rĩ njagĩte kaũndũ kamwe kega ndaneka ũcio arĩragĩra na haha ũnyite wega arĩragĩra muoyo wake mũndũ ũgwĩtwo Hezekia arĩragĩra muoyo wake Hezekia na akĩrĩrĩra muoyo wake rĩ ũyũ nake nĩ Danieli na nĩ akinyio rũthingo-inĩ nĩ ũhoro wa mũrigo wa ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa ũthĩnjĩri na ũhoro wa ũtungata na nĩ tũrĩtaũkwo ũhoro wa mũnabii fulani tumenye arĩa makuagĩra mũrigo bũrũri arĩa makuagĩra mũrigo athamaki na arĩa makuagĩra mũrigo andũ arĩa ete na andũ arĩa athure na andũ arĩa amũre tondũ makoragwo othe na maũndũ tofauti gatagatĩ-inĩ na ka Jesu arutwo a Jesu Kristo othe mũndũ arĩ raini yake tarĩu ndanera andũ rĩngĩ makaga ku understand ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo James thĩinĩ wa ibuku rĩa James ũngĩgĩthoma wega ũrikĩrĩte wega nĩ ũkuona nĩwe wanengeretwo kĩondo gĩa gũkua arutwo arĩa angĩ mwathani arogocwo no ririkane mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũndũ ũgwĩtwo John nĩo manengeretwo hinya wa deliverance gatagatĩ-inĩ ga kũhukia mĩrimũ na ndwari mwathani arogocwo nake James akĩneo gĩkabũ gĩa gũkua arutwo aya angĩ na nĩkĩo ũkoraga kũndũ kũingĩ ũrĩa araria ariũ a ithe witũ rĩrĩa mũgwĩka ona rĩ ĩkagai ona nona ariũ a ithe witũ rekei tũtige gũikara tũrigĩtwo nĩ ũrĩa tũtariĩ ariũ a ithe witũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko na mekori nĩ mũkuo nĩ mũthatu no nginya twambe tũkorwo twĩna wĩtĩkio wĩna ciĩko mwathani arogocwo mĩciari no anyita rĩu gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Hezekia nĩ harĩ na maũndũ merĩ tofauti Bwana asifiwe ũyũ akua mũrigo wake kĩũmbe nĩgetha atũre muoyo ũyũ nake akua mũrigo wa kĩgongona na akua mũrigo wa andũ nĩgetha rĩrĩ Ngai aiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki wa kanitha ndũrarĩrĩra kĩrĩndĩ nĩguo rĩrĩrĩra nĩgetha wĩgune nĩ kwagĩte mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ ta Danieli nĩ kwagĩte mũndũ ũngĩkuĩra kĩrĩndĩ mũrigo na mũndũ ũngĩkua gĩkabũ ta mũndũ ũgwĩtwo James akuĩre ariũ na arĩa ithe witũ maigĩrĩre mũrigo ũyũ ciande-inĩ ciao nĩgetha mathiĩ naguo rũthingo-inĩ maũkinyie harĩa wagĩrĩire ndĩrona gũgĩtuĩka no sound ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma
mwathani arogocwo muno rorai Saudi iyo wega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku magakua mũrigo ũyũ nigetha mũrigo ũyũ ri maukinyie harĩa wagĩrĩire. Daniel ri nĩ ahũgũka nĩ arori ũthiũ wake rũthingo-inĩ na nĩ akinya hĩndĩ rĩu ya gũthaithanĩra kĩrĩndĩ. Ikinya rĩa mbere mahoya-inĩ ri twagĩrĩirwo nĩ gũkinya makinya marĩkũ nigetha mahoya maitũ mathiĩ direct gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ithuĩ twahoya ri twagaga kũiguo nĩkĩ? Nĩ tondũ meciria maitũ makoragwo me mahathaihu, ngoro citũ ikoragwo ititikanĩtie na tũtiririkanaga step number 1 ũhoro wĩgiĩ mahoya nĩ kĩndũ gĩtagwo repentance. Ũkarepent before the eyes of the Lord, ũkahera mbere ya maitho ma Ngai na ndũkone wĩ mwagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana twanyita tareke tũcoke haha ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ na mũreke gĩikare thĩ nĩakandĩkĩrio nayo andũ a Ngai. Tucoke haha ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ na ga kana nigetha tũthiĩ na mbere. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ mwathani Ngai ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba tama wa ikũnia na ngebuyaga mũhu mũtwe o ngĩmũthaithaga. Mwathani arogocwo. Nĩ haronania ũhoro wa kũnyiha na ũhoro wa kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai. Ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa ngĩmumbũragĩra haha nĩho ngĩmumbũragĩra mehia maitũ ngiuga ũũ mwathani Bwana asifiwe. Tũratigĩrĩire nĩ agũthũka na nĩetana. Bwana asifiwe. Nĩ agũthũka na nĩetana. Nwaigua nĩ harĩ na ũhoro wa kumbũra mehia nigetha rĩrĩ tũngiuga tũtihĩtie ariũ na ithe witũ rĩ ona tũrĩ mabishop na tũrĩ mareverend na tũrĩ ma evangelist rĩ maandĩko moigaga nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma no wage thĩinĩ witũ. Nĩ twaerewana andũ a Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩama no kĩage thĩinĩ witũ. Danieli agĩkua mũrigo ta njĩrai atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ akumĩrĩirwo harĩa nĩ mũraika, nĩ akumĩrĩirwo nĩ mũndũ wathire mũraika. Mũndũ ũyũ nĩ onetio kĩoneki kĩa mbere na gĩa kerĩ, ũguo mena ngwatanĩro na Ngai. No haha akĩhoya rĩ Ngai wakwa ngĩmumbũragĩra mehia maitũ. Githĩ ndĩrona nĩ harĩ na kũnyiha thĩinĩ wa Danieli na nĩ eikia gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai witũ amũnengerete na arĩa mamũrũthĩrĩirie. Ngĩmumbũragĩra mehia maitũ ngiuga ũũ mwathani rĩu nĩ ambĩrĩria gwĩtana. Nĩwona haha nĩ imbũra mehia maitũ. Step number 1 nĩ mahoya ma gwĩtangatha, mahoya ma kwĩnyihia. Step number 2 umbũre mehia maku, repent maitho-inĩ ma Ngai. Na wona wa repent maitho-inĩ ma Ngai ambĩrĩria gwĩtana. Mahoya ma kũhera mehia rĩ ũbatiĩ nĩ kũhera mehia atĩa? Nĩ ũbatiĩ nĩ kũhera mehia nginya ma bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ kũhera mehia nginya ma itũũra rĩrĩa ũrĩ, itũũra gatagatĩ-inĩ ka nyũmba yaku, ona nĩ ũbatiĩ nĩ kũhera mehia haha na andũ aingĩ matinyitaga ma mũthamaki wa bũrũri ũrĩa ũrathana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio ũkĩmũthaithanĩrĩra na ũkĩhoya, tondũ ĩyo nĩyo umbrella ya ũthamaki wa thĩ ĩrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai kwa ihinda rĩrĩ. Mũthamaki mwega mũru mũthaka mũcong'i nĩ ũbatiĩ kũhera mehia make na ũkahera nginya mehia ma nyũmba yake nigetha ũcoke ũhote kũingĩra ihoya-inĩ wega. Kĩrĩa gĩtũmaga mahoya maitũ mage kũiguo mũno rĩ nĩ tondũ tũtihotaga kwamba gũkuanĩra mũrigo. Na ũhoro wa mahoya rĩrĩa tũrĩingĩra mũno ũhoro wa mahoya nĩgetha tũhote kũpenya na tũhote gũcama wega rĩ nĩ tũrĩthoma twambĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Taririkana Nehemia ehinga hĩndĩ ya kũrĩa rita rĩa mbere ehinga kũrĩa na kũnyua rĩ rĩrĩa areheirwo riboti tondũ nĩ riboti ya mũkinyĩrĩire rĩ ũhoro wa ũrĩa Jerusalemu kũhana rĩ ũhoro wa ũrĩa tũburi twa maithe mao maroneka rĩ ehingire kũrĩa na kũnyua. No agĩkinya mbere ya mũthamaki wetagwo Aritasasita, akinya mbere ya mũthamaki ũcio kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthamaki akĩrũthĩrĩria akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũtuku gĩthithi, mũndũ ũyũ nĩ harĩ ũndũ arenda, akĩmũria nĩkĩ
tondu ni mandiko maiga ni ikarangite matuko maigaingi githiro nake ni mundu wa gukua ruo ni mundu wina ruo rwa andu kiria kiratuma twage kurathimwo ni Ngai tondu tutiretikira gukuanira mirigo hindi ni rikinya mirigo ino tumiige thi hindi ni rikinya ihinda ni rigukinya ta hau ndaguthomera thiini wa Daniel 12 kamũneni ga 13 hindi ni gukinya wage gukua murigo wa mundu wikuira murigo waku no riri ihinda riri tuhetwo hinya ni Ngai wahote gukuira murigo reke ngukuire wa uhote kuguira murigo wa mehia makwa nguira hera mehia ma andu othe hera mehia ma muthamaki hera mehia ma nginya itura riria uikaraga na kuria ukoragwo hera mehia nginya ma mutungatiri waku tondu ni mundu hera mehia nginya ma reverend waku kana bishop waku kana evangelist waku tondu ni mundu na witikie Ngai ni egukorwo ari hamwe nawe mundu gwitwo Daniel lirikana aroimirirwo ni araika mahana atia lirikana aronio cioneki hana atia no ni anyiha na ni oiga atiriri ngimumburagira mehia maitu eheirie ku mundu uyu tondu ni aramenya atiriri ingiuga ndiri na mehia ri na ndi thiini ya mehia ri ni kwihenia ngwihenia no horo wa Ngai wama no wage thiini wakwa mwathani arogocwo muno haya ngimumburagira mehia maitu ngiuga mwathani riu ukaingira ukiuga mwathani ri waingira thiini wa prayer request tondu ni wambiriria kuga maundu maria makurehete maundu maria urabatara kuneana maundu maria urabatara kuhotha mbere ya Ngai mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana ndika nituratora na andu a Ngai mwathani we Ngai uria munene na mwitigire muno nigetha wite mwathani uyu ri onake ni wa munyita wamba kumutugiria wamwira Ngai uyu wi mutheru Ngai uyu wi mutugi we wi mutie guku thi guothe riu iguru ni rikwambururuka riambiriria kuria atiriri no ucio wambiriria gutugirio thamaki witu no ucio wambiriria gutugirio nene wakwa no ucio wambiriria gutugiria hinya uria ndi naguo tondu ti andu aingi maririkanaga gutugiria na ungikinya procedure iria ciagiriire cia mahoya ona riria wambatite kirima-ini ona riria uthiite ngurunga-ini hinya wa iguru ni wonekanaga ungikorwo utari uhinga ngoro no utari na meciria mathuku na nindana kwira atiriri mahoya morimu twanakorwo tukimahoya ona ithiwi mwathani arogocwo anake arika ria kware twanakorwo nao ri no ndakiri muhoyo na ndikiri mwanake munyinyi ndameraga atiriri na tondu ringi ndariaga ranji kwao tomo witagwo magondu nyendete muno na no murata wakwa no muthi na last week niguo twahurukirie mamu wao na akihurukia horo ndamwiraga atiriri ni magondu hoyaga Ngai akareka tu na hindi menye ni muhoi Ngai uraria ndenda gukuonia mahoya maria tuhoyaga ringi morimu tutoi no ri tondu ni tumenyete ni gwathwo tugwathwo iguru ria kurutana no horo ucio ni ndwaragia muno with a lot of pain tondu ndionaga mundu wa kununga ati Ngai agakinyia hindi ngure Mercedes yakwa ndinitwarithie ithaa rimwe njoke ngue tondu ndionaga tariri ta ingikinya handu level ya kuhota kwigurira Mercedes Benz ndacionaga na thuri ngenda ngari iyo muno ngamienda na ngoro yakwa ngoiga woi mwathani ko tangigikinyia hindi baba ngatwarithia ngari ino nari ithaa rimwe ngacoka ngue woi na no amenya Ngai ni agukinyagia level ukona atiriri kwaria mari tarimu muthi unaikiwa nikugura kama Mercedes ri ngoria nani modeli to ndimwire jikirie kanyamu Trisa Musume jikirie kanyamu Mugai Florence Margaret Kilowesh Margaret Aston Margaret Wangari na Margaret Agade na ingi muno Mugai Florence nitwanyitanira to mukiria ratakwa Bwana asifiwe sana no ni riri ndenda gukuonia uhoro wa mahoya maria tuhoyaga morimu na Ngai ri ni ari tha nyingi muno Ngai ni amenyaga ni tutoi ndakimeraga riu anake arikare ko woi hoithia Ngai akanginyia level ni tondu wa thina uria wari gwitu mucii ni tondu wa maruo maria tugereire thiini wa matugigakinya hatukinyite riu ni tuonaga ta tutangihota na ndukana hoe wina nganja muthenya wa muthi ni kuguthomithia ni guthomithio ni Reverend Lecho ni guthomithio ni ndungata iria ingi cia Ngai mwathani arogocwo gia na uge wa ihoya uhoe ihoya rina impact na iguru ni rikuigua mwathani arogocwo muno tondu ni twahoyaga mahoya morimu
na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mahoya mahinda marĩa ithuĩ twathiaga mahoya kũndũ ta Boretam, kũndũ ta Karura gũtanathũka, kũndũ ta Ngong'u gũtanathũka, kũndũ ta Mount Kenya gũtanathũka, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ gwake ritũhire mũno, na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tũtiakoragwo na andũ a gũtũngeithia, twathia mahoya nĩ gũthiagwo no kegana. Ndambatire kĩrĩma thikũ 7, ndambatire thikũ 14, no Ngai nĩ atũiguagĩra ariũ na ithe witũ. No korwo nĩ twarĩ na mwerekera mwega wa mahoya rĩ, na korwo nĩ tuonete mũndũ wa gũtũrĩithia kĩroho rĩ, tondũ nĩ maandĩko reke ngwĩre, ndũkahenio nĩ mũndũ. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Philip maandĩko moigaga atĩa? Aiguire oywo nĩ roho mũtheru wa Ngai, agĩtwarwo kũndũ ngurumo-inĩ, akĩarĩrio, akĩonio nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mo-Ethiopian nake kana Mũhabashi. Nake mũndũ ũcio agĩkorwo arĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ yake nĩ gũthoma athomaga gĩkũnjo kĩa Isaia. Na athomaga gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa kiugĩte atĩrĩ nĩ ũkũnjĩra nĩ Isaia cigana, atĩ akirire ta kagondu karĩ mbere ya mũkamũri guoya. Mũndũ ũgwĩtwo Philip akĩoywo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo harĩ mũndũ ũcio, akĩmũria atĩrĩrĩ, we mũthee, ũhoro ũyũ ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega? Mũndũ ũcio akĩmwĩra, ndingĩũmenya itatarĩirio nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũtarĩrio nĩ andũ, nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũthomithio nĩ andũ arĩa marĩ mbere itũ, na mwĩtĩkanie nani na mwĩtĩkanie nani muge amen, nĩgetha tũnyitane tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, twanahoya mahoya morimũ, twanahoya mahoya nĩ kwaga kũmenya, no Ngai ũyũ tondũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ tondũ nĩ mũthingu, nĩ arekaga maũndũ mangĩ mahinge nĩgetha gũthomithie, nĩgetha kũmenyithie, nĩgetha ũmũtaũkwo na ũmũmenye wega mũno. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ thia rĩngĩ ngĩrora kaMercedes gũkũ na gaka marĩ no hote gũkarĩha onokorwo nĩ mĩaka 3 no nĩ ndahoete ihoya rĩhoĩ. Ũguo na tondũ ndirenda kwamba gũkua narua rĩ ngũcia nĩ wona ũndũ ũcio nĩ kũrutana ndĩrarutana, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue ũkĩhĩngĩka nĩ ũndũ mahoya marĩa wanahoya morimũ. Mũndũ gwĩtwo Danieli akĩhoya ihoya igima, ihoya rĩna kwĩnyihia, ihoya rĩna kumbũra mehia, na ihoya rĩna kwambararia Ngai, na ihoya rĩna gwĩtana. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, Mwathani, nĩ kwĩhinga ndĩhingĩte ngĩmũhoyaga. Bwana ndiũka nĩ ũrataũkwo nĩ maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na tũthome gothe, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. Ngĩcoka ngĩkaĩra Jehova Ngai wakwa, Jehova Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ, nona mĩmbũra mehia rĩu nĩ arĩkia kumbũra mehia, nĩ arĩkia kwĩnyihia. Haha ũririkane nĩ ehurĩirie mũhu, nĩ ekĩte maũndũ marĩa mangĩ, atĩ ngiuga atĩa, ngiuga ũũ, Mwathani. Na nĩho tũragwetirie ũhoro wa rĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Bartimaeus, korwo no mũririkane arĩa tũrakĩnyitanĩire nao mũthenya wa ira, ũrĩa etanire. Prayer request ya mũndũ ũgwĩtwo Bartimaeus rĩ yarĩ ya ahingũke maitho, na tondũ nĩ gwĩtanetanire, Mwathani, Mwathani ũyũ nĩ aiguire. Ngai ũyũ tũgwĩta nĩ ekũigua, egũkĩaga gũtũigua nĩkĩ? Ariũ na ithe witũ, Ngai akĩrĩ mũtugi na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani, we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno. Nona nĩ amũtũgĩria, Mwathani, we wĩ mũtheru, wĩ mwĩtigĩre mũno, ũnene waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Akĩambĩrĩria kwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ ũramenyekana ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ mũndũ ũĩkaine kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ mũndũ ũĩkaine mathĩna-inĩ marĩa aragerera thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Igũrũ rĩgwĩka atĩ araigua mũndũ wao nĩ ambũrũrũka na nĩ etana, Mwathani, no nginya rĩmũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Owe ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatuga arĩa mũtĩaine nao. Haha githirwo kĩrikani tũrathomete ira, ũgatuga arĩa mũtĩaine naki nao. Ũguo Ngai nĩ atugaga andũ arĩa matĩaine nake.
tamaka nĩ ũgũtugwo nĩ Ngai wakorwo nĩ ũtĩaine na Ngai, tamaka maũndũ maku nĩ megũcenjia wakorwo nĩ ũtĩaine na Ngai, tamaka weta Ngai nĩ egũkũigua na nĩ egũgũthikĩrĩria. Tagĩa na mwerekera mwega wa mahoya, tatiga kũhoya mahoya kakakakaka njoka nĩ njuko na rwĩmbo orũrũgwo tu gũtuĩke kanitha kuma kwega nĩ kũinirwo mũno no rũtirĩ na meaning. Mwathani arogocwo, Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Nĩ thengiũ nĩ mũndĩritũ nĩ tondũ wa maandĩko macio ma Isaia 53 verse 7. Mwathani arogocwo mũno. Ũgatuga arĩa mũtĩaine naki nao, nona mũndũ ũyũ nĩ areyeheria ho tondũ nĩ gũthaithanĩrĩra andũ, nĩ kũhoera arahoera andũ o arĩa maiguaga maathani maku. Nĩgetha tũiguo nĩ Ngai rĩ, no nginya tũkorwo nĩ tũiguaga maathani make. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũrĩni ga 5 nĩ tondũ kau tũtirĩ na gĩthoma ira tũigue, na ndĩrakwĩra haha nĩ tũkwarangia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũkamaramara, na ndĩrakũinĩra rwĩmbo nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia na tũkoina watho wa Ngai, Mwathani tũteithie tũma. Ndĩraririkana kwangĩra hagĩthiaga na ndakwĩra nĩ ngũtuĩria nĩ ndinatuĩria ũndũ ũcio na ndiuma naguo. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũkamaramara ona tũkagana. Andũ aingĩ matitĩkagĩra kũhũthĩra kiugo gĩkĩ, tũkagana tũrĩaganu, nĩ tunĩte maathani maku 10. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũiyĩte, nĩ tũhũrĩte ũmaraya, nĩ tũtharanĩtie Mwathani, nĩ tũcumĩkĩire atumia ene, nĩ tũcumĩkĩire athuri ene, nĩ tũhoete Ngai nyeni. Githĩ ndona tũkamaramara ona tũkagana, nĩ tũmaramarĩte ona kũiya nĩ tũiyĩte mbembe ciene mĩgũnda, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũhoete Ngai nyeni, nĩ tũhoete Ngai cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ningĩ nĩ tũkũremete, nĩ tũkũremete Mwathani. Rĩu nĩ ihoya rĩa Danieli haha ndũkae kũriganĩrwo, na nĩguo maandĩko maroiga, na tũkarega kũigua ũtaarani waku ona matuĩro maku. Ngai tũtiragwathĩkĩra, tũtiraigua ũtaarani waku. Bwana asifiwe sana. Matuĩro maku marĩa tũtuĩrĩire rĩ, tũtirona tarĩ ũndũ tondũ nĩ tũtuĩrĩire, na nĩkĩo nyambire gũcokia na haha. Bwana asifiwe. No weri wĩthiĩre nginya o hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya, amu nĩ ũkahurũka, na rĩrĩa matukũ macio magathira ũkorwo ũrũngiĩ harĩa ũtuĩrĩirwo hatuĩke haku, hatuĩke igai rĩaku. Nĩ harĩ na maũndũ marĩa tũtuĩrĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa ndacoka na harĩ ũguo Daniel 12 harĩa tũthomire twĩ gatagatĩ-inĩ. Nĩ gũtuĩrĩrwo tũtuĩrĩirwo matuĩro ma gũikara njĩra-inĩ cia Ngai, no nĩ twagagĩte, tũtiretĩkia atĩ wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũkamaramara ona tũkagana, ningĩ nĩ tũkũremete. Na nĩ Danieli roiga nĩ twĩkĩte. Na igua andũ makiuga niĩ Ngai ndĩ mũthingu. Taririkana andũ arĩa mambata hekarũ gũthiĩ kũhoya, harĩ mwĩtia mbia cia igoti nao Farisai kana na Mũsadukai. Mwathani arogocwo. Mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti. Rĩu haha nĩ ngwenda wone ũhoro ũcio ũkĩonekana haha. Danieli akĩnyihia na agĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa mehia-inĩ marĩa marĩ thĩ, na agĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa mehia-inĩ marĩa marĩ na kĩrĩndĩ. Tondũ Danieli ngwĩrire erebu-inĩ ya James ndĩmũtaranagĩria, nĩ akuire mũrigo, nĩ akuire andũ aya mũrigo, nĩ aherire mehia ma andũ, nĩ akuire mehia maya ma andũ aya. Mwathani arogocwo. Nĩ arathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ tũkamaramara ona tũkagana. Ningĩ nĩ tũkũremete Mwathani, nĩ tũkũremete we Ngai wa Isiraeli, na tũkarega kũigua ũtaarani waku ona matuĩro maku. Tũtiramakio nĩ ũrĩa ũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũremi. Ona kwaga kũmakio nĩ matua marĩa Ngai atuĩte ma gũcina andũ, ũcio nĩ ũremi. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũmakio nĩ mwaki ũcio wa tene na tene, nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku. Haha nyite mũno. Na nĩ anabii arĩkũ? Nĩ anabii arĩkũ tũtigana kũigua? Arĩa magũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Tarĩu thĩinĩ wanyu rĩ, thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ aigua Ngai mũno na me haha matĩaine na Ngai, atĩ arĩa mũtĩaine nao, atĩ mũndũ ũcio ũngĩmwĩra ũndũ fulani nĩ athikagĩrĩria, na tondũ nĩ agũtĩĩte ta mũnabii wa Ngai, na tondũ nĩ agũtĩĩte ta mũndũ wa Ngai, egwĩka ũrĩa ũkũmwĩra. Nawe ndũkanetĩkĩre wĩ ta mũndũ wa Ngai gũtĩkĩra andũ aya Ngai advantage. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nikio wonaga tũgĩtĩana na inyuĩ, twerana tũtũngane Kawangware tarĩ mweri 5, nĩ mũgwathĩka. Tegu harĩ mũtumia anjirio na kaba komba gĩtigiti, no agoka tu atĩe tu mũgambo ũcio. Mwathani arogocwo. Ariũ na ithe witũ, tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra. Ucio na Danieli uririkane atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, eihoya-inĩ na rahoya nĩkĩ? Githĩ ndwaririkana harĩa kamũra-inĩ ga 3 na ga 4, na rĩu twĩ kamũra-inĩ ga kaigana ga 6. Bwana asifiwe sana. Tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra, o acio maragia makĩgwetaga kĩ? Rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Anabii aya maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩao rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. No hahoririkane mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ etanire, Mwathani tanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ arathikĩrĩrio kana ndarathikĩrĩrio? Mũndũ ũyũ menye ngwatanĩro yake no thamaki wa Ngai nĩ njega, ngwatanĩro yake yo thingu no theru nĩ njega, ngoro yake nĩ caũkĩte ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Dario atarĩirio nĩ mũka wa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru, Belisasaru, ũrĩa atarĩirio nĩ nyina. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ arotũtũria wega-inĩ wake, na Ngai atũtũrie ũtugi-inĩ wake, atĩ ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra, o acio maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku, makĩarĩria athamaki aitũ na anene aitũ na maithe maitũ, ona andũ othe a bũrũri witũ. Hau nĩ haritũ. Nĩrona nabii ta mangĩathĩkĩrwo ũmũthĩ nĩ andũ aya, tareke tũigue. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 6. Ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra, koma, o acio maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku, koma, makĩarĩria athamaki aitũ, athamaki aitũ na anene aitũ, aya nĩ anene aitũ na maithe maitũ, ona andũ othe a bũrũri. Anabii nĩ ũkuona ta mangĩathĩkĩrwo nĩ andũ aya? Nĩ ũkuona ta megwathĩkĩrwo nĩ andũ aya? Nĩ kĩrĩa gĩkũgiria twage gwathĩkĩrwo? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twatuĩkire ahoi kũrĩ athamaki. Atĩ ũgĩthiĩ kwa mũthamaki ũkoragwo wĩkĩte budget. Tarĩu for example, nĩ nyendete mũthamaki ũrĩa wĩkuo, ũrĩa wĩ wabici thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ maandĩko manjĩtĩkĩrĩtie ndĩmũhoyagĩre na nyitagĩrĩre ngoro ya mũthamaki. Na maandĩko nĩ moigĩte thĩinĩ wa thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki amĩroragia, Ngai amĩroragia o kũrĩa ekwenda. Angĩnjĩta ũmũthĩ ũyũ wabici gwake nĩguo ngwendaga kuuga, ingĩthiĩ na budget, ndingĩciria atĩrĩrĩ, mũthamaki akĩnjĩta anjĩre atĩrĩrĩ, atĩ ngũgwĩtaga nĩgetha tũhoere bũrũri, handũ ha gũthiĩ kũmwĩra maũndũ marĩa batiĩ kũhoera bũrũri, nĩndĩrenda mũgũnda wa kanitha, nĩndĩrenda ngari ĩrĩa athuri maingĩraga marũgamĩte, ũthire kũhoya kwĩ mũthamaki, ciana ciakwa nĩ nyingate thukuru, uthire gũtwarĩra mũthamaki mathĩna. Bwana asifiwe sana. Na kũu nĩkuo tũranagwo, tũranagĩrwo na Ngai.
na ti andũ aingĩ metĩkĩtie na ti ahunjia aingĩ metĩkĩtie atĩ no metwo nĩ athamaki macoke mainũke matahetwo tigiti. Amen. Ahunjia Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rea Kamau Mwathani arogocwo uri Canada na ndikwĩrĩgĩte. Ti ahunjia onawe ũngĩtwo Rea Kamau wĩtwo nĩ president waku rĩ ũkũ expectia kũhe gatigiti na angĩaga gũkũhe ũkarakara. Ũcio tigana nake nĩ gũtera njĩtire na tiga ngwace tũrarĩire rĩ. Yeah. Tondũ meciria maitũ nĩ matharie. Mĩkĩre itũ ya maũndũ na mĩonere itũ ya maũndũ nĩ tofauti. Na nĩkĩo ngwĩrire haha Ngai nĩ andirire na maitho ma mũndũ gwĩtwo Daniel. Na matũ maitũ Ngai adili namo na maitho maitũ Ngai adili namo. Nĩgetha tũhote gũkũrana na kuona na kũigua maũndũ marĩa tũraigua morathi ũkĩhinga. Bwana asifiwe sana. Tiga rĩu president, tarĩu ngĩtwo nĩ governor wa county ĩno ya Kiambu. Na tareke ngũtheki ũndũ ũmwe ũmakagia witũ ahunjia. Ona ingĩtwo nĩ former governor. Tagu ithe wa Cikũ, mũthuri mũrata witũ tũtiũaine no nĩ mũrata. Tondũ mũndũ anatuĩka mũtongoria nĩ mũrata, wĩtagwo Kabogo. Anjĩte wabici ũmũthĩ. Na nĩ ndĩaria nake acenjie rĩtwa rĩu tondũ nĩ njamba rĩ, atige gwĩtagwo Ka. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩmwendete. Nĩona nĩ former ndarĩ wabici. Angĩnjĩta gwake ajire he ngũgwĩtaga ĩ wĩ mũtungatĩri nyime kwĩ itarĩ kanyamũ nguma Mwathani arogocwo nguma ndakarĩte mũno ona no njage kũigua ũrĩa kũnjĩraga tamaka na ngĩũka na gũkũ tamaka former governor wa Kiambu akanjĩta na nginya gacai tondũ nĩ twakuĩirwo meciria nĩ mbeca ariũ na ithe witũ. No ngiugia atĩrĩrĩ ũrĩa wĩ wabici rĩ nĩ egũkĩhũthĩra office kit akĩngũrĩra rĩrĩ gatubia. Ũyũ nake ũtarĩ wabici rĩ ndenda acoke mũhuko wake anengere. Bwana asifiwe sana. Anengere kĩndũ. Na ndarĩ na ka impressed nako ka wabici. Office impressed ndakĩrĩ nayo. Rĩu nĩ maũndũ make. Anjĩte ũmũthĩ ũyũ Mr. Kabogo former governor wa Kiambu anjĩte age kũnengera kĩndũ. Ai Wadike mũthura angĩrũgama 2022 nĩkĩ tondũ meciria maitũ nĩ matahirwo nĩ mbeca. Mwathani arogocwo. Meciria maitũ nĩ matahirwo nĩ mbeca ariũ na ithe witũ. Meciria ma Danieli matiatari ũrĩa maitũ mahana. Nĩkĩo na tũkĩhoya ithuĩ mahoya maitũ matirakinya. Rĩu kĩreke ngĩthiĩ kũrĩ ũrĩa wĩ wabici. Governor wa Kiambu hũthagĩra acio tondũ ndĩ wa Kiambu. Nacio ingĩthitangwo kũrĩ nĩ mekũnjarĩrĩria moige ũyũ nĩ wa kura itũ. Bwana asifiwe sana. Hey James Inyoro Karaja. Hey we ajite atĩ ningĩra wabici nyuma itarĩ kĩndũ ta makanguma ngĩringithagia magũrũ kũu ngĩrumanaga na ndĩ mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Tondũ meciria maitũ ti macaũku, ngoro citũ iticaũkĩte ta ngoro ya Danieli. Na nĩ twakuĩirwo meciria nĩ mbeca. Nĩ twakuĩirwo meciria maitũ nĩ mbeca. Tarĩu rĩrĩa Kamau aroka Kenya. Oke Kenya. Anjĩre Bishop nĩ ngwenda gũkuona. Nĩ ndĩroimire bũrũri ũrĩa ndĩkĩrĩ mũthenya wa ira. Na nĩ ndakinya Kenya na nĩ ngwenda gũkuona. Ũgũka ndorete bagi ĩrĩa wĩ nayo ndore nĩkĩ ũkuĩte. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Kwa njorohetia ĩ ũko wĩna tũmarigũ kũgũrĩte na hau ũguo na nĩ twagwaku mũciĩ na ndũratũigĩrĩra hau waũrwo alafu ũgĩtua kuma rĩ ndũracoka mũhuko na ũroimire rũraya. Ai no ihoya rĩu na mũndũ ahoyaga ũguo akĩroraga kana he kĩndũ kĩroima. Tondũ nĩ twakuĩirwo meciria nĩ maũndũ ma thĩ ariũ na ithe witũ. No Danieli ndahanaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩũka ũnjĩrĩre ũimire rũraya mana ndũrĩ kanyamũ ũrandehera kabareti. Ai ona no njage kũrekereria kĩrathimo. Tondũ waki ndirĩ na mũrigo waku. Tondũ mũrigo waku ũrĩa ndĩ naguo waku nĩ kĩrĩa kĩroima thĩinĩ waku ciringi ĩrĩa
iroima thiini waku ari na riithe witu hinya wa Ngai witu rekei wonekane Ngai atuiguirire tha muno na aturirikane muno nigu kuoneka Danieli utarafario wale tisia thamaki wale tia muthamaki office kiti ya muthamaki office impress ya muthamaki atithitariu atijito ni ithe wange na hati ndathie kuhoya gwake njoke nyume uguo moko matheri ai macio mahoya na ndi kana no mahinge Ngai arotuteithia ari na riithe witu na Ngai aroturirikana muno Danieli agikuwa murigo uyu akiumbura mehia ma kirindi akiumbura mehia ma andu aya na akiuga mwathani ni ithuĩ tukwihitie tugagukararia tukamaramara ona tukagana mwathani arogocwo ni tukuremete Ngai na tukarega kuigua tarani waku ona matwiro maku ona ningi tutigana kuigua anabii aku anabii aya tukumaigua atia na nio mekire nda ciao tari Ngai matirutaga unabii matarumithitie kindu magego-ini mao tau ni hari ungi twahoyaga nake na ndikumugweta ritwa miaka iyo ya tene ndari anengero ndumiriri ya muthini wendagia indo hau mwariro na twahoyaga na andu acio amiariro hau uciarendia tunyanya uciarendia tudania twa 10 acio ndaneagwo ndumiriri ciao aneagwo ndumiriri cia marandi rondi na nginya muthenya umwe tukimena na ngimuri itanjira atiriri ithe wa ng'ania kai utaragirio uhoro wa thini ya tuhoyaga nao lefo itu ndwaragirio uhoro wa witu na niki gitumaga twatwara ndumiriri kuna wanjira twatwara ndumiriri kuna tugathie tukaria na tukanyua warikia kunywa wahuna wereruka niguo ambagiria kuga Ngai arakwirire we twatiganire hau mwathani arogocwo Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno nigetha tuhote gutaukwo ni utungata witu na tuhote gutaukwo ni murigo uriku tubatie gukua toguo Danieli ataukirwo ni murigo uria abatie gukua mwathani arogocwo na agitaukwo ni mwitanire wa matwini agitaukwo ni mumburire wa mehia agitaukwo aki-express wega uthamaki-ini wa Ngai mwathani arogocwo muno Ngai witu arotuteithia muno akinengera na thamaki guoko-ini kwa Ngai umuthi tutingihoera thamaki mathatuhete gia kuria na gia kunyua ni kumu ni kuritu we Bwana asifiwe sana tutingihoera nani aitu matabite guka harambe makanitha-ini we na akarehe mabati meri guthukite muno ni kubaya sana ketuheo rwimbo andu aria Ngai atene a nyumba ya Israeli andu aria Ngai atene a nyumba ya Israeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni Ngai onogwo akirakara imatiganiria mari aiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nimatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onogwo akirakara imatiganiria mari aiki magitahwo ni Nebukadinezaru miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai onogwo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onogwo akĩrakara ĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo
nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai onoguo akĩrakara akĩmatiganĩria. Nĩkĩo tũtiganĩirio nĩ Ngai, nĩ kwĩyenda gwitũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai amwĩke maũndũ mega, na nĩ wega gũikara tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Teke tũcokere kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha tũthome ka mũgwanja na ga kanana. Ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra, o acio maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku, makĩarĩria athamaki aitũ, anene aitũ na maithe maitũ, ona andũ aothe a bũrũri witũ. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ũthingu nĩ waku, kũrurĩra, we Mwathani, no ithuĩ tũrĩ agarũrũku, ithithi nĩ gũconoka. Ũguo noguo tũtariĩ ona ũmũthĩ twĩ mbere yaku. Rĩu nĩ ihoya, o ithuĩ andũ a Juda na andũ arĩa matũire Jerusalemu, ona Aisiraeli othe arĩa matũire gũkuhĩ, ona arĩa matũire kũraya, mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa wamatwarithirie nĩ ũndũ wa ũrĩa magararire watho waku. Nĩ anga nĩ thomaga mbere, rĩu nĩko magararire watho waku. Mwathani arogocwo mũno. Ihoya rĩu warĩigua atĩa? Ndĩrakwĩrire nĩ ihoya rĩa Danieli. Warĩnyita atĩa? Kuma haha kamũra-inĩ ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ, na rĩu twĩ ka mũgwanja. Tareke ngũcokerere rĩngĩ. Ka mũgwanja. Ũthingu nĩ waku, we Mwathani, no ithuĩ tũrĩ agarũrũku. Tũrĩ agarũrũku, tũtirĩ ũthingu-inĩ, tũrĩ agarũrũku, ithithi nĩ gũconoka. Ũguo noguo tũtariĩ ona ũmũthĩ. Nĩwona? Ũguo noguo tũtariĩ ona kĩ? Ona ũmũthĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, mbere yaku. O ithuĩ andũ a Juda, nĩ wakĩririkana Danieli nĩetaranĩria na Mũjuda, nĩgetha understand na ũnyite arĩ gatagatĩ-inĩ ka a Juda arĩa marindũrirwo nĩ Nebukadnezar. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona nake nĩamenya nĩ Mũjuda. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa matũire Jerusalemu, ona Aisiraeli othe, nĩ ihoya, arĩa matũire gũkuhĩ, ona arĩa matũire kũraya. Nĩtwanyitanĩra ndungata cia Ngai mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa wamatwarithirie nĩ ũndũ wa ũrĩa magararire watho waku. Teke tũthome kamũra-inĩ ga kanana. Ti-itherũ Mwathani tũrĩ agarũrũku, ithithi nĩ gũconoka. Nĩacokera. Na athamaki aitũ na anene aitũ ona maithe aitũ, tondũ nĩtũkwĩhĩtie ithuothe. Nĩwona Danieli ta he handũ eagarara. Oiga niĩ ndĩ mũthingu, ndihana ta andũ arĩa, ndihana mũndũ ũrĩa mwetia mbia cia igoti, etagia andũ igoti imwe agĩikagia mũhuko. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti-itherũ Mwathani tũrĩ agarũrũku, ithithi nĩ gũconoka. Ithuĩ na athamaki aitũ
na nene aitũ na maithe maitũ, tondũ nĩ tũkwĩhĩtie ithuothe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue ũrĩa gũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai kamũra-inĩ ga kenda, ũigue ciugo cia ihoya rĩna mwerekera. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya, ti ũhoro wa prayer and fasting. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya marĩa tũthiaga namo mbere ya Ngai, kĩrĩa gĩtũmaga magũthe Ngai na haha igoti tũkaga kũiguo. No rĩu nĩ tũrĩambararagia Ngai ũyũ igũrũ rĩkambũrũrũka rĩgatũthikĩrĩria. Wow, nũ ũcio watwambararia ũguo, nũ ũcio watũgoca ũguo. Haleluya. Ĩni tamaka mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, no aroiga nĩ mwĩhia, tondũ nĩoĩ kiugo, angiuga ndehĩtie nĩ kwĩhenia kwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wama nĩ ũkwaga thĩinĩ wake. Ariũ na arĩa ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtonya thĩinĩ wa mahoya-inĩ mũno, nigetha tũmenye Ngai endaga atĩa. Tondũ tarĩu no ngĩthiĩ kwĩ baba wanyu Esther Karanja ũkĩenda kĩndũ, no nginya ũmwethere ihinda, na ndũngiuma na kũrĩa waima barabara-inĩ ũkorete baba wanyu gĩtĩ, baba nĩndĩrenda ũnekera mũgũnda ĩka 2. Nĩekwamba kũrigwo ũyũ nake nĩkĩ aroiga. Ona no ambe kwaga kũigua mũgũnda, ambe kũigua mũguna, ecirie nĩ maembe, nĩ makorobia ũretia. Uthiaga na utaratibu, na nĩ mũciari. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga kenda rĩ, tagathikĩrĩrie na ũigue wega ndungata ya baba. Tha na kuoherwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ. Nĩ ciugo nditũ, ona harĩa ithuĩ tũmũremete. Tha na kuoherwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ. Twĩ ihoya-inĩ rĩa Danieli. No menye mũndũ ũyũ akĩhoya nĩ arikĩrĩte na nĩ mũmaku, nĩ iroto iria rotete na nĩ cioneki iria onete, na kwarĩrio kũrĩa arĩirio nĩ mũraika Jibraeli, na mũndũ ũrĩa onire ũthiũ wahanaga ta wa mũndũ, mwĩrĩ watariĩ ta wa mũndũ, ũkĩmwĩtĩra Jibraeli ũkĩmwĩra taũrĩra ũyũ kĩroto gĩkĩ. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ arikĩrĩte. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire chapter 9 nĩ ihoya rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga kenda tathikĩrĩria rĩngĩ. Tha na kuoherwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, ona harĩa ithuĩ tũmũremete. Kururĩra kiugo kĩu mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona harĩa ithuĩ tũremete Ngai, tha na kuoherwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ. Ngai nĩ tũkũremete, nĩ tuumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, no tha na kuoherwo ciumaga kũrĩ we Ngai mũtũra muoyo. Nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũkũnyũrũrĩtie Mwathani, nĩ tũkũremete Ngai wa igũrũ, nĩ tũtharanĩtie, nĩ tũhũrĩte ũmaraya, moko maitũ nĩ maitĩte thakame, nĩ tũrutĩte mahu Mwathani, nĩ tũragĩte ciana o mũndũ 5 thĩinĩ wa nda yake. Nda ici citũ ihana mbĩrĩra ũrĩa Isaia eroiga, na torĩa tũgemagia mbĩrĩra mũnyũ na igũrũ igathakara, no thĩinĩ nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ngai ũguo nĩguo tũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tha na kuoherwo ciumaga kũrĩ we Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha no tuohere, tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Tũrĩ andũ a kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rwanaria maũndũ matangĩkũgocithia, twanakorwo na meciria mathũku thĩinĩ witũ, twanakorwo na ngoro ĩrathugunda maũndũ ma waganu, ũrĩa Mika ĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2, okorwo ndirahĩtia, atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga marĩ ũrĩrĩ magathugundaga maũndũ ma waganu. Tamaka wĩ gĩtanda-inĩ ũguo, no handũ ha ũmeditate kiugo kĩa Ngai ũrathugunda maũndũ ma waganu. Ngoro citũ nĩ ciagĩte gũthugunda maũndũ moimanĩte na kũrĩ we. Mwathani tũthererie ngoro ici, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mwathani tũthererie meciria maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Mĩĩrĩ ĩno Mwathani ĩhiũhĩte yakanĩte nĩ tondũ wa mawaganu.
Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, Mwathani arogocwo mũno. Ngai tũririkane nĩ tondũ kuoherwo mehia kumanaga na kũrĩ we Mwathani Ngai witũ. We nĩwe ũngĩtũtheria, we nĩwe ũngĩtũthambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wohanagĩra, ona harĩa tũkũremete nĩ wohanagĩra. Tuohere tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũririkane Mwathani no tũthambie tũthere na tũkinyanĩre kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathoma kamũra-inĩ ga 10 tũgĩthiaga na mbere. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, ona kana kũrũmia mawatho make marĩa atuonereirie na tũnua twa anabii ake arĩa mamũtungatagĩra. Ngai nĩ tũremete tũkarega kũigua mũgambo waku. Nĩ andũ aigana haha twanarĩria ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka no matingĩka? Nĩ andũ aigana twanatarĩria makona tũtingĩka ũguo na tũtingĩiguana na tũtingĩhotana? Tondũ ndũrĩ na wathĩki wa gwathĩkĩra mũnabii wa Ngai, ndũrĩ na wathĩki wa gwathĩkĩra mũndũ wa Ngai. Hinya ũcio nĩ wagĩte wa gwathĩkĩra andũ a Ngai thĩinĩ witũ. Ngai witũ tũrekere, na nĩ ihoya rĩrahoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nĩkĩo ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa chapter 9 nĩ ihoya rĩa Danieli. Na ngĩkwĩra tũkĩambĩrĩrio na kamũra-inĩ ka mũgwanja na twĩ chapter 9 na twĩ chapter 8 na chapter 7 nĩ ihoya iritũ mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihoya rĩna hinya mũingĩ, na nĩ ihoya rĩngĩhutia ngoro yakwa na yaku, rĩtũme twĩmene, rĩtũme twĩrege, twĩhurĩrie mũhu. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai witũ atũigue, atĩ na tũkarega kũigua mũgambo waku. Mũgambo wa Ngai tũtiraũigua, mũgambo wa Ngai tũtiraũtaũkwo, mũgambo wa Ngai tũtirawĩciria ona ũmũthĩ. Haha rũgongo nĩho hekugĩte atĩ ona ũmũthĩ twĩ mbere yaku. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ no tũteithie, na tũkarega kũigua mũgambo waku, tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, ona kana kũrũmia mawatho make. Mawatho ma Ngai 10 marĩa tũhete tũtiramarũmia na tũtiramekĩrĩra, ona tũtirona arĩ ũhoro ariũ na arĩ ithe witũ. Kuna maathani ma Ngai 10 nĩ ta kũnyua maaĩ, kuna maathani ma Ngai 10 nĩ ta kũbucia kwa ritho, kuna kũragana. Thikũ ici kũragana, andũ maroragĩrwo nginya makanitha-inĩ, andũ maroraganĩra nginya makanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ twagĩte thithi na kĩgongona. Wabarara mũno wĩ chairman wa kanitha, watuĩka nĩ wathurwo chairman wa parish, watuĩka nĩ wathurwo chairman wa pastoral area ya kwanyu, watuĩka nĩ wakararia na pastor wanyu, ũkoragwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, ona kana kũrũmia mawatho make. Mawatho ma Ngai tũtiramarũmia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotithie kũrũmia mawatho make. Na nĩ mawatho marĩkũ tũrabatara kũrũmia? Nĩ marĩa atuonereirie na tũnua twa anabii ake arĩa mamũtungatagĩra. Mawatho maya nĩ tuonetio na tũnua twa anabii arĩa matungatagĩra Ngai. Nĩ kuna tunĩte mawatho maku Jehova, nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkanĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tũrekere, rekera mĩrĩ ĩno Mwathani. Cokia riri waku, cokia hinya waku thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũririkane na wĩke maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue, gũtirĩ Mũisiraeli mwega, gũtirĩ ũtagararĩte watho wa Ngai, gũtirĩ ũtoinĩte watho wa Ngai, gũtirĩ mwega ona ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ibuku rĩa Danieli nĩguo Danieli aroiga, na nĩ ndĩrakũririkanĩtie ngakwĩra nĩ ihoya iritũ mũno, na nĩ ihoya rĩkoragwo na presence ya Ngai mũno, na ti andũ aingĩ marĩ marĩthoma makarĩtaũkwo matuaga no maandĩko. No nĩ wega ũmenye ũmũthĩ thĩinĩ wa chapter 9 rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩa Danieli. Ti itherũ Aisiraeli othe nĩ magararĩte watho waku na makehũka na mwena, nĩgetha matikaigue mũgambo ũcio waku. Tamaka andũ mehũkĩte na mwena nĩgetha matikaigue mũgambo wa Ngai, magathiĩ irĩra-inĩ cia watho wa andũ, magathiĩ irĩra-inĩ cia mĩhĩrĩga, makehũka matikae kũigua mũgambo ũyũ wa Ngai. We ndũkae kwĩhũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Andũ nĩ kwĩhũka mehũkĩte, makoima kiugo-inĩ kĩa Ngai, makoima kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli. Andũ nĩ kuma moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Andũ nĩ kuma moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, magathiĩ gwĩthondekera igongona ciao cia Ngai nyeni. Aisiraeli, Mwathani arogocwo. Ti itherũ othe nĩ magararĩte watho wa Ngai. Andũ arĩa etĩkia ti itherũ othe nĩ magararĩte watho wa Ngai.
titherwa andũ aya nĩmehũkĩte makoima kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Thaa ici andũ nĩmarehoka Ngai ng'eni, thaa ici andũ nĩmarehoka tatha na thakame ya mbũri, no igongona rĩrĩa rĩarutirwo kĩgongona-inĩ, ũthĩnjĩri ũrĩa wathĩnjĩirwo kĩgongona-inĩ, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Simeoni awehereire, ũkĩhandwo ũthĩnjĩri wa Jesu Kristo mwana wa Ngai ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũthĩnjĩri ũcio nĩguo tũbatie nĩ kũrũmĩrĩra. Ciugo ici nĩcio tũbatie nĩ kũrũmĩrĩra. Ici irario nĩ anabii a Ngai mũkaigua na mũgaciathĩkĩra. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ti itherũ Aisiraeli othe nĩ magararĩte watho waku na makehũka na mwena nĩgetha matikaigue mũgambo ũcio waku. Na rĩu tondũ wa maũndũ macio mothe nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi. Haha thikĩrĩrie mũno. Na haha nĩ tũrĩcokera. Na haha nĩho twaingĩrire thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 ngwĩciria nĩ waririkana. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ti itherũ na rĩu tondũ wa maũndũ macio mothe nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi na tũgacokererwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa. Githĩ nduona? Mwathani arogocwo mũno. Na tũgacokererwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa. Hau ũkururire mũno. Ndungata ya Ngai tondũ nĩ tũmwĩhĩtie, nĩ twĩhĩtie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhe ũtaũku wa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Tũrĩhoe twĩnyihĩtie, tũhere mehia na mawaganu maitũ. Twĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ mũtheru na Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na Ngai ũyũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha mũthenya na ũtukũ. Ngai ũyũ nĩ egũkorwo Ngai witũ. Atĩ ti itherũ Aisiraeli othe nĩ magararĩte watho waku na makehũka na mwena nĩgetha matikaigue mũgambo ũcio waku. Na rĩu tondũ wa maũndũ macio mothe nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi. Tamakai nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Ciana nĩ iroraga maithe, maithe nĩ maroraga ciana, aciari na ciana matirakũrĩkanĩka. Mwathani arogocwo. Anake nĩ marahikia macũwe, macũwe nĩ marahikia ciana ciao, nĩ marahikio nĩ ciana ciao. Aguka nĩ marahikia arĩ ao. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa gũkinyĩrĩrwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Na nĩgetha kĩrumi gĩkĩ gĩthenge, ũririkane na harĩa thĩinĩ wa Danieli 3 nĩ tũthomete, na thĩinĩ wa Danieli 7 na tũkaingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 tũkorwo no ũririkane. Nĩgetha kĩrumi gĩkĩ gĩthenge nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai arekereirie, na nĩho ngwĩrire nĩ tũgũtara maũndũ mamwe ma marĩa mahingĩte tũkĩonagĩra, mamwe ma marĩa mahingĩte tũkĩiguagĩra, na tũgataũkwo na tũkamenya, na kana tũkaga gũtaũkwo kana tũkaga kũmenya atĩ ũcio nĩ ũrathi ũrahinga. Rĩrĩ nĩ ithirĩro rĩa mahinda. Ũguo nĩ ũbatie nĩ ũmenye na ũrũgame na kiugo kĩrĩa kĩa Danieli 12 kamũra-inĩ ga 13 ĩgĩũka kũrĩka kana ĩkĩrĩkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi na tũgacokererwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa, ndungata ya Ngai, tondũ nĩ tũmwĩhĩtie. Nĩ twĩhĩtie Ngai. Nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Irumi ici nĩ itũkorete. Thĩna ũyũ nĩ ũtũkorete. Gĩkuũ-rĩ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Amosi, atĩ matukũ-inĩ ma ithirĩro mũgatũnganaga na mĩĩrĩ ya arĩ anyu na ariũ anyu maraganĩte njĩra, maringĩkĩte nĩ nyota, mekĩte maũndũ manene mũno. Na Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩo ngwĩrire nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa ibuku rĩu rĩa Amosi nĩgetha tũtaũkwo wega na tũnyite wega maũndũ maya mothe. Mwathani agocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ arotũteithia mũno na arotũma tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Na ndatigĩte gũthaithana ariũ na arĩ ithe witũ. Ndatigĩte gũthaithana Danieli, no arathaithana. Danieli ndatigĩte kũhoya, no arahoya. Ona rĩu no arahoya. Na ibuku rĩrĩ rĩothe nĩ ũkũigua mathaithana marĩa mũndũ ũyũ wa Ngai athaithanire, mathaithana marĩa Danieli athaithanire. Na arathaithana nĩkĩ? Gwĩkĩonekionire kĩa mbere na gĩa kerĩ, gwĩkĩrwo tuonire kĩa mbere na gĩa kerĩ, kũrĩ kwarĩria rĩ irio. Na amenya kwarĩrio gũkũ ti gwa kawaida, kumĩrĩrwo nĩ Ngai gũkũ ti gwa kawaida, na nĩonirio ithirĩro rĩa mahinda ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Na nĩkĩ arathaithana tondũ Ngai angĩũka ihinda rĩrĩ gũtirĩ ona ũmwe ũngĩona muoyo wa tene na tene. Tondũ nĩ waigua Aisiraeli nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte, nĩ kwagarara magararĩte Ngai ũrĩa matungatagĩra, makoima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa matungatagĩra, makehũka
ati ni kwehuka mehukite makeigiria igongona-ini cia Baali na niho ndirakurire meingiritie igongona-ini cia ngai cia mihianano igongona-ini ciina thithi muno ona ingi iraruta magongona ati magutahikia andu Jesu Kristo mwathani arogocwo tondu muisiraeli ni ehukite akoima kigongona-ini kia ngai mutura muoyo na ngai witu ni mwihokeku ari na rinde witu tareke tucokere ringi kamuraini kauga 11 mugendi wa 12 titheru Aisiraeli othe ni magararite watho waku na makehuka na mwena nigetha matikaigue mugambo ucio waku na riu tondu wa maundu macio mothe ni tukinyirirwo ni kirumi na tugacokererwo ni mwihitwa uria wandikitwo kirira-ini kia Musa ndungata ya ngai tondu ni tumwihitie mwathani arogocwo muno ngai witu arotuteithia ari na ari ithe witu na ngai witu arotuhotanira maundu-ini mothe ni twihitie mwathani titheru muisiraeli ni agararite watho wa ngai titheru turi Isiraeli ni twehukite tukoima kiugo-ini kia ngai ni tumite njira-ini cia ngai reke itwitikire no reke itutue matua mega na marumu ati ni tukurugama wega uthamaki-ini wa kiugo kia ngai ngai ndukarore mawihia na mawaganu maitu ngai ndukae kurora mawathe maitu Danieli athaithanirire Jerusalemu ni tondu ni akuira murigo wayo ngai tukuithie murigo uyu no reke andu aya mathikire ciugo cia munabii ureke andu aya mathikire ciugo cia mundu waku nigetha mahote kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo kwa gukorwo kirumi kiria ogeragira thiini wakio urumitwo ni tondu wa kwaga gwathikira ngai urumitwo ni tondu wa kwaga kuhera mehia maku urumitwo ni tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini kwa gukorwo mathina maria uragerera thiini wamo uragerera thiini wa mathina-ini macio tondu ni wagararite watho wa ngai mathina maria mageragirwo Jerusalemu ona maria mageragirwo Juda ona maria mageragirwo matura-ini matiganite mageragirwo ni tondu wa muisiraeli kuremera ngai na kwagarara watho wa ngai mwathani arogocwo muno marekagiririo thu na thu magacitindika na ucio ringi ikamatindika ni tondu wa kwagarara watho wa ngai ni tondu wa kuma njira-ini cia ngai ari na ari ithe witu rekei turugame kiugo-ini kia ngai turugame njira-ini cia ngai tuhothe mĩĩrĩ ĩno kĩgongona-inĩ kĩa ngai turegane na maundu ma thĩ ĩno maya matari gĩkindĩrio tondu maandĩko maroiga atĩ nĩ Mũisiraeli wagararĩte watho wa ngai Mũisiraeli nĩ agararĩte watho waku na makehuka nĩ kwehuka wehukĩte ũgathiĩ kwĩ ngai cia tatha nĩ tondu kĩ wehukĩte ũgathiĩ kwĩ ngai cia gonaragũri nĩ tondu kĩ wehukĩte ũgathiĩ kũrĩ ngai cia mĩhianano nĩ tondu kĩ ndutige kwehuka nducoke njĩra-inĩ cia ngai urugame wega kiugo-inĩ kĩa ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ngai ũyũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka maũndũ mega ngai ũyũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria atĩ makehuka na mwena nĩgetha matikaigue mũgambo ũcio waku ngai teithia matũ maya maitũ kuigua kiugo giaku kuigua mugambo waku na gwathikira mugambo waku teithia matũ maya mwathani maigua kiugo giaku magagwathikira maigua mugambo kuma kanua-ini ka munabii magagĩathikĩra na magagĩtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matũ maitũ twamendithia kuigua mugambo wa ngai matũ maitũ twamendithia kuigua kiugo kia ngai matũ maitũ twamendithia kuigua mugambo ũrĩa umanaga na kũrĩ ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maitho maitũ mone maũndũ marĩa moimanaga na kũrĩ ngai maria maratũma ũrathi ũhinge na maria maratũma thĩna woneke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngai witũ nĩ tũkwĩhĩtie na nĩkĩo tũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi ciana itirahe maithe gĩtĩo maithe matirahe ciana gĩtĩo nĩkĩo kĩrumi gĩkĩ gĩtũkinyĩrĩire ciana irakoma maithe marakoma na ciana ciao manyina marakoma na ciana ciao ngai gĩkĩ nĩ kĩrumi na nĩ gĩtũgiĩte mũno nĩ gĩtũnyarirĩte mũno roho wa ũmaraya nĩ ũtheremete mũno ihiko cia arũme kwa arũme nĩ itheremete mũno ihiko cia atumia gwa atumia nĩ itheremete mũno ona nĩcio irahũra mapiano makanitha-inĩ nĩcio irahũra makeyboard nĩcio irainithia nĩcio iragocithia na nĩcio ciĩna thauti tondu kĩgongona kĩa ngai nĩ kĩoeirwo nĩ gĩtahĩtwo na ndakwĩra nĩ kĩgongona kĩa ngai gĩtahĩtwo ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha kĩgongona gĩkoywo na nĩkĩo ũrona nginya nĩ kũramũranwo gũkamũrũkwo na mũtungatĩri nĩ amũra pastor ngĩ
ukona mutungatiri ni amura pastor lesbian na ndaramaka tondu kigongona kia Ngai ni gitahirwo kigongona kia Ngai ni gitahirwo na thĩnjĩri Ngai ni matahirwo mwathani arogoco ni magire gwitaukwo ni magire kwimenya tondu bata witu ndakwira haria ngwirire turuthagiriria kabahasha turuthagiririe kiria ki muhuko as long as wigina ni rahota kuruta nduhi guitiririo maguta ni uguitiririo as long as wigina ni rahota kuheana gicunje wega kwa muro ni ukwamurwo Ngai amurathime na mwike wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatane ya Roho Mutheru iroge na nyune rikara na nyure nego ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Good night, bye bye. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.